Kũrakara na emotions cokaga kũmũrĩa thutha-inĩ. One. Warikĩria mwana agakwĩra atĩrĩ, "Me, I love my dad." Ũkũmwĩka atĩa na ndwĩmũgiria? Haya, rĩu rĩu gũcenjia gwĩka any amendments thĩinĩ wa birth certificate kana death certificate, tene kũrarĩhagwo ciringi 130, rĩu kũrarĩhwo ciringi 1000. Nĩ tũthiĩ ndeto ingĩ ciĩ page 4, na nĩ ndeto cia mũkana ũrarutwo nĩ Azimio kũrĩ thirikari ya President William Ruto. Marerwo atĩrĩrĩ, ira nĩ kwarĩ na mũcemanio wa andũ a Azimio. Raila ararĩ hau, Kalonzo ararĩ hau, Opiyo Wandayi, Jeremiah Kĩonia, mheshimiwa, othe mararĩ hau. Marerire thirikari ndĩkagerie kwaga kũhingia maũndũ marĩa maraiguithanĩirio kũrĩa Bomas, marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩtagwo Nandiko. Nĩ ũkũririkana he kĩgomano gĩatũra haha Bomas, gũthiagwo nĩ andũ magĩtwara mawoni mao. Nĩ ũkũririkana? Ĩĩ. Wĩra ũrĩa warutagwo nĩ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na Mheshimiwa Kalonzo. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, wa Gĩthĩnjĩ, thirikari ndĩkagerie kwaga kũhingia maũndũ macio, tondũ ĩgũkorwo ĩkĩĩkĩra kĩana ngingo, tondũ mau nĩ mawoni ma mũingĩ maheanirwo na makĩoywo riboti-inĩ. Macoka makauga atĩrĩrĩ, speakers a mbunge marĩrio, tondũ speakers Moses Wetangula na Amason Kingi nĩ mathũkĩte, nĩ marahinyĩrĩria Azimio. Ũguo maheo ũhoro nĩ mũndũ mũũgĩ, tondũ kũngĩgathũka magakorwo mbere kũrĩo. No Kĩmani ũcio ng'ane araugire hakinya nĩ gũthondeka watho rĩ, there are no shortcuts. Watho ũthondekagwo na mũtaratara ũrĩa wĩho na ũrĩa wagĩrĩire. One. Koguo no ngathĩti-inĩ ya Standard tũgũthoma atĩ arathiĩte gũikario thĩ. Ĩgũcirithio nĩkĩ? Ngathĩti ya kĩratũma The Standard nĩ tũgũthoma atĩ baba araikarithĩtio thĩ akĩũrio ciũria nditũ mũno mũno mũno. No ũngĩrora page 4 rĩ, President William Ruto arauga Raila nĩwe mwega wa gĩtĩ kĩu na East Africa nĩ kũmũsapoti. Page 5. E, mabũrũri maya maitũ ma Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda na South Sudan. Na Somalia nĩ marokire. Na South Sudan. Nĩ na South Sudan. Twĩ mũgwanja kana manana na Ethiopia i. Ethiopia ti itũ. Anga nĩ itũ. East Africa no anga Eastern. Eastern ĩno ĩtagwo East Africa Community. East Africa ĩkoragwo Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan, na rĩu nĩ tũrarehire Somalia. Nĩ na mũgwanja. Tũngĩthiĩ mũno rĩ, no tũrehe Congo. DRC Congo ĩkoragwo ho. O ĩkoragwo ho. Ĩĩ, ĩkoragwo ho DRC. Koguo ĩho. Macio nĩ mabũrũri manana. Tũngĩongerera Ethiopia, Ethiopia ĩngĩtĩkĩra yũke rĩ, na tuongerere Djibouti na Eritrea rĩ, Nĩ ũguo. Coke tũkunye rĩrĩ Malawi kana Zambia, although Malawi na Zambia mendaga gwĩtana nĩ Acio nĩ SADC. Nacio nĩ South. Ĩtaga SADC. Koguo tũngĩrũma gakĩrĩa kaugo nĩ ndakona rĩ. Tũngĩrũma karĩa ka Ethiopia. Ethiopia nĩ nene, tũrũme ka Djibouti na ka Eritrea, twakinya mabũrũri 10. Tũkorwo na ũtonga mũnene. Ĩyo nĩ mburoko njega ĩnĩ, kau nĩ kaburoko kega mũno. Na Congo Mũngĩticha. Brazza, na Congo Brazza angĩtĩkĩra. Koguo tũkorwo mabũrũri 11. Arabu kau no mũtice rĩrĩ Africa ĩno ĩngĩ. Tondũ twĩna ũtonga na twĩna market. Yes, na mũrĩ athomu. Andũ arĩa hau mangĩmwagagia no anga Nigerians. Ta thoma page, ta thiĩ page 2. Page 2 ĩroiga atĩa? He ndereba ũmwe wa matatũ ũthitangĩtwo. Orio kĩ ndereba wa matatũ? Kũhũra U-turn Thika Road. Ta imagine Thika highway ũkĩhũra U-turn. Haya, ndereba ũyũ rĩ, ũkũhũra U-turn super highway-inĩ rĩ, akagarũrũka akanjia gũcoka na kũrĩa kumĩte rĩ. Ĩno imagine highway. Na hĩndĩ ĩyo ngari ici ingĩ nacio ciũkĩte ihiga ihiga rĩ. Nĩ ndereba ũgwĩtwo John Thiong'o wa kambuni kana sacco ĩtagwo Super Metro. Arahũrire U-turn highway gatagatĩ. Na ndangĩrarĩire mũtino. Ta imagine ũkĩhũra U-turn highway. Kai, nĩkĩ kĩũru? Na athimwo rĩ, athimwo aronekire nĩ ha nĩ tareke gĩthũngũ gĩkĩ no kĩmenyirwo nĩ Brendan. Mr. Onsarigo nĩ jaji heard that when Mr. Thiong'o was subjected to alcohol test, his level of intoxication, ũguo nĩ kuga atĩa? Mũnyuĩre ũrĩa anyuĩte rĩ, ũrĩa arũrĩtie thakame yake na njohi rĩ, yarĩ kĩrĩa cigana? Ĩrerwo 0.02 Rĩu ĩyo nĩ ndũ Mg per liter. Rĩu icio no tũrio nĩ andũ arĩa kĩrĩa. Milligram, eni milligram per liter. Arĩ mũrĩu, Thiong'o nĩ anyuĩte akĩhũra U-turn super highway-inĩ, arĩ mũrĩu in the middle of the road. Rĩu arathitangĩirwo rĩrĩ, obstruction to other road users na ũkorwo nuisance. Cio nĩ kaunti nyingĩ mũno hau rũgongo rĩ, hau rũgongo page ĩyo tu Na rĩ. ndarĩ na license ya PSV. Imagine mũndũ ekarera no no ngĩka mahĩtia ĩyo wongagĩrĩra mangĩ. Mangĩ anyitĩtwo na maũndũ maingĩ. Ta rĩu wonaga mũndũ eka kĩũndũ wanjia wanjia gũthuthuria ũkoneka nginya he ũndũ ũngĩ ũtegwĩkĩte. Discipline ĩtwaranaga ũguo, mũndũ ũtarĩ discipline rĩ, mathĩna mokaga meyongereire, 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 meyongereire. Orio nĩkĩ kĩratũmĩte eke ũguo rĩ, arerire jaji, niĩ jaji, mathĩna marĩa ndĩnamo mũciĩ, I've been burdened by family commitment. Ĩĩ, mathĩna marĩa niĩ manyumĩte thutha ma kĩmũciĩ, niĩ no ũndekirie, niĩ ndĩ mume thutha nĩ mathĩna maingĩ mũno ma mũciĩ. Haya, ndĩ hau rũgongo, ndege iragũthanire. Atĩ ndege iragũthana? Yeah. Kũ? Nona haha, nona haha Wilson waingĩra rũhara-inĩ rwa nyamũ rwa mũhara-inĩ wa nyamũ wa Nairobi, wa Nairobi. Ndege ĩmwe rĩ, ndege ĩmwe ĩraimaga pilot ũmwe rĩ ararĩ na student wake, na he ndege ĩngĩ ĩraimaga hau airport ĩyo ya Wilson ĩthiĩ Diani, ciraringanĩra igũrũ. Haiya we! Eh, He? Nĩ ira. No nĩ tũtege tũnini. Ĩno gaka kararĩ kanini, no ĩyo ĩngĩ ĩrakuĩte andũ 39, koguo no ndege nene. Rĩu mũnyaka ũrĩa wĩho, okay, ũyũ ũrarĩ ũyũ mũrutwo na pilot nĩ marakuire. Oh, pole nĩ sana. gatege kao kararĩ kanini. Pole. Ĩno ĩngĩ nene rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraguraria, nĩ ĩracokire na ĩromba. Oh, nĩ racokire kĩwanja. Ndĩrageri kũ imagine guo ũrĩa mũndũ angĩkorwo naguo. He, ĩ hau nĩ ũgũtwekia. Rĩu ha we hau no uge ndũkathi na ndege. No nĩ ngũ understand ũkĩnjĩra ndũgathi rĩngĩ nayo. Ta njĩra we igũrũ wonete biũ biũ. He, hau nĩ horu, hau nĩ hego. No rĩu uchunguzi nĩ ũgũgĩkwo tondũ ndege itiagĩrĩire kũgũthana, itiagĩrĩire kũhutania. Nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ ka marĩhi maya ma thirikari, page 6. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũngĩgate passport yaku, ũrĩrĩhaga ciringi 20,000. Ũguo andũ arĩa mumagaraga mũno, andũ arĩa mwĩ rũraya mũkangaga gũkũ, ũgacunga passport yaku tondũ yora, kabaũ, nĩgetha ũneo ĩngĩ nĩ ciringi 20,000 ũrĩtũneaga ithuĩ ta bũrũri. Ũngĩmĩthũkangia passport ĩyo, na ndiũĩ nĩkĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ digital, ĩitĩkĩrwo nĩ macai kana macohi kana mairio, yende gũcenjio, ũrĩtũneaga ciringi 20,000. Ũngĩkorwo ambe ũtige. No ndirenda gũthikĩrĩria ndeto icio niĩ. Angĩkorwo wĩna mũtumia ũrutĩte nja wa bũrũri ũyũ, kana mũthuri waku ti wa gũkũ, ume rũraya ũke gũkũ na mũtumia ũtarĩ wa gũkũ, ũke ũkuĩte 50,000, Njoroge. He? Nĩwona mũndũ angĩthiĩ rũraya oke na mũtumia gũkũ, kana nĩ mũirĩtu kana wamũrehe ũrĩa wamũrehe, no nĩ woka gũkũ atwĩra atĩ ũyũ nĩ mũtumia waku, nĩ ũrĩtũnea 50,000 nĩgetha mũndũ ũcio mũinũka nake mũciĩ. Ĩĩ, tondũ ona gũkũ kwĩna airĩtu mangĩhika. Mũndũ ti athiĩ rũraya etirie rĩu egũthiĩ oke na atumia gũkũ Kenya. Woka ukikuja na mwanamke ambaye si Mkenya, unalipa 50,000. He? Yes. Nĩkĩ? Ukikuja na mwanaume gũkũ ũkĩrĩ atumia na arume. Ithuĩ twathiĩ rũraya, ta njĩra mwathiĩ rũraya, mũndũ angĩthiĩ rũraya gũthiaga Niĩ atĩa? ndiũĩ, ndĩraria cia bũrũri witũ. Foreign spouses no nginya mũrĩhe 50,000 kũingĩra gũkũ. Haya, twathiĩ page 40, no warĩkia hau. Nĩ wona mũndũ wa East Africa angĩenda gũtuĩka mũkenya, onake egũtũrĩha ciringi 50,000. Angĩkorwo ndũrĩ wa East Africa na nĩ ũrenda gũtuĩka mũkenya, nĩ ũgũtũracĩria 100,000. Tũthiĩ rĩrĩ, tũthiĩ parenting, thiĩ tu, thiĩ tu, nĩ ũgũkora DN2 parenting. Parenting. DN2. DN2. Parenting. Parenting. Aria, aria. Hau. Tũrĩ Hau. ũhoro. Hau ĩno haha rĩu. Big win for men in child custody wars. Igoti rĩraugire atĩrĩrĩ, Kamau, na haha nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie. The court rules that men are no longer the only ones to fully cater for needs of the children when the women When women are granted custody. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ta rĩu tũngĩtigana na mũtumia wakwa rĩ, to ni njagĩrĩire atĩ kũrĩha gũkĩtĩra mwana mahũthĩro make mothe? Onake akĩte. Yes, in the onake bill. Arĩhĩre mwana mabataro make. Ĩĩ. Tondũ mwagĩire mwana mũrĩ andũ erĩ. Haya, reke ũigue igoti chief magistrate retwo CC Oluoch araiga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũyũ maratiganĩte mũthuri na mũtumia, eh? The woman proposed that the man continues paying for school fees while she caters for other needs, including clothes, snacks and school trips. Nĩguo ũrĩa mũtumia arendaga. Mũtumia arenda atĩrĩrĩ, mũthuri athiĩ na mbere na kũrĩha school fees ya mwana, we nake agũragĩre mwana nguo na tũcinaki na tũthabarĩ twa cukuru tũrĩa tũrĩhagio ngiri. Arabu ũmenye mũtumia ekaga ũguo ĩ, mwatigana nĩgetha agũturie rĩ na akũrakarie biũ rĩ, areka atĩrĩrĩ, akoya akoya akaruta mwana thukuru ĩrĩa mũrathomaga hĩndĩ ĩrĩa arathomaga hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ nake, akamĩtwara ya goro. Nwanyita? Nigetha utuike punished. Riu after hearing the matter, the chief magistrate CC Oluoch directed that the mother to continue paying school fees for the child who moved in with her because she unilaterally transferred the child to a new school. Nwanyita ine? Kama na arume haha nĩtũronagio ruo. Mũgakorwo ndũgũ na mũtumia kana mũgakorwo mũrarĩ na ngwatanĩro ya kĩhiko, eh? Mwatigana rĩ, mũtumia agathi na mwana, no nigetha akũherithie tondũ nĩarenda mbeca ciaku aiguage ũiguage ruo rĩ, agatwara mwana cukuru cia goro. Akaruta mwana thukuru mũrathiaga ya ngiri 35, agatwarwo ya akamũgũtha ya 100. 300. Rĩu jaji araherire mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, we rĩ, nĩ ndwaruta mwana thukuru na mũtiraranĩirie, nĩwe ũrĩrĩhaga. Another thing, the court also directed David, rĩu nĩ mũthuri, to continue catering for the other two children, as it was left to him to decide whether to transfer the child to a different school, but he should pay for the fees now that he has less responsibilities. Koguo ciana irarĩ ithatũ. Arĩ na ciana atigĩrwo igĩrĩ, nyina nĩ amba oya ũmwe, no atĩrĩrĩ, no ndũ mwana ndagĩrĩrwo kũrĩa thĩna nĩ ũndũ wa kũhĩtania kwa nyina na ithe. Nĩ nĩkĩ kaingĩ andũ magĩtigana na makĩhĩtania rĩ, kana hĩndĩ andũ mena maũndũ ta mau ma kĩrĩa rĩ, hatikoragwo hena handũ andũ mararanĩria ũguo tũraranĩria nawe? Hakoragwo andũ metanĩte mĩrura, na mũndũ wothe akoragwo akĩrora na mwena wake na akoragwo akĩrora the bargaining chip haha nĩ mwana. Na korwo andũ mamenya atĩ mwana ndarĩ mahĩtia akoragwo namo. Tuohĩga arabu rĩ, mwana waku rĩ, ĩ mwana waku Njoroge, mwana waku we nĩwe ũcio, atĩ we nĩwe ithe wa mwana ũcio rĩ, twarie ma rĩ, na wĩna ũhoti rĩ, ndagĩrĩrwo gũkorwo akĩrĩa. Hau kaonda hau page ĩno ĩngĩ hau, mam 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 to mam. Man elderly to couples man. Share tips for lasting relationship. Andũ maikarangĩte kĩhiko-inĩ rĩu niĩ harĩa ndĩrenda thome no harĩa gakona-inĩ biũ haha ũguo, haha handĩkĩtwo atĩa? Let Let your husband think he's the boss as long as he obeys his wife. Ũyũ nĩ mũtumia wa mĩaka 83 ũrera anake na airĩtu arĩa me kĩhiko-inĩ, andũ aya ithuĩ anini twĩ kĩhiko-inĩ, atĩ ũngĩenda kĩhiko kĩanyu gĩtũre, one of the things is to spice up things is to have fun moments together. Ũcoke ũmuonie nĩwe mũnene. No muonie nĩwe kingi. Bas. Weka ũguo rĩ, mũgũtũra mwendaine. Tũthiĩ Mau no page. maũndũ mega, tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie. Page Tũrĩkĩrĩrie. 21. Yes. Nĩ thaa cigana? Charles gakue gũkũ. Ĩĩ, tũrĩkorwo nake 7:30, koguo twĩna ndagĩka cigana ũna. Kaunti cia gĩkũyũ-inĩ rĩ, no irathiĩ na mbere na kuongerera mbeca iria maroya. Na kaunti ĩmwe ĩrĩa ĩtongoretie na ũhoro wa kũngania mbeca nĩ kaunti ya gavana ũyũ ũrona haha, gavana Irũngũ County Kang'ata. number one harĩ ũngania wa mbeca gũkũ gĩkũyũ-inĩ is Kiambu County. Kiambu County kwa governor Dr. Paul Kimani wa Matangi nĩyo county namba ĩmwe harĩ woi wa mbeca. County number two nĩ ya governor ũyũ tũrona haha, Dr. Irũngũ Kang'ata, governor wa Murang'a. County number three harĩ woi wa mbeca nĩ county ya Kirinyaga ya governor Anne Mumbi wa igũrũ. Rĩu rĩ, aya nĩ ici nĩcio kaunti iria ciongereire mbeca ici ciĩtagwo own source revenue. Twĩ hamwe? Nĩkuo Nyandarua ĩho. Nyandarua nĩ wamenya ira tũrerirwo matiũĩ kũngania na matiũĩ kũhũthĩra. Andũ acio mena milioni 800 mararigwo ũrĩa atĩ cigwĩka atĩa. Imagine. Atĩ ũngĩingĩra wabici ya gavana Nyandarua ehe mbia i hau milioni 800, ararigwo nĩ atewĩka nacio. Ci hau itinda igĩtarwo. Ikĩmoywo mbia wabici itinda igatarwo igacokio igata. Governor Kiarie Badilisha's Nyandarua County collected 222 million. Although there's an increase of 36%. Njoroge, niĩ ndiũĩ kana Ai, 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 ai. ũkinyie hau. Hatirĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Tũthiĩ page ya mũico, page ya mũico, back page, back page, back page, back page, back page. Ambunge. Kamau. Niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega, wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Rĩu ambunge nĩ metĩtie kanyamu nĩ kana mena proposal mongererwo mbeca. Ona tiarĩ nĩ meyongereire. 2 billion. Mũnene wa budget Kenya no Nĩ Samson Ndindi Nyoro. Mũmbunge wa Kĩharũ. Aroire 2 birioni. Tiwe, nĩ kwĩrwo nĩ andũ ambunge arĩa menao nĩ mbunge. Angĩraregire. Ndarĩ na ũhoti. Akĩrwo chairman. He has no bunge gũthiaga na majority. Ndindi Nyoro, mheshimiwa mũmbunge wa Kĩharũ, aroire 2 birioni e chairman wa budget, aranĩ ambunge magayane. Nĩwe kana nĩ mbunge ĩretirie? Nĩwe chairman wa budget, no arege. Ndangĩhota kũrega, Kamau. No arege. Aroire 2 billion. Njoroge, ndikaniwe bilioni nĩ kĩ inu he mbeca rĩu nĩ iriako tũkorwo narĩo na mbia. Tareke tuigue ũrĩa arauga. Tareke haya. Concerned by the constant underfunding of the legislature and noting the need to ensure predictability and adequacy of resources for the legislature, the Commission recommended going forward the annual allocation to Parliament be pegged at an amount of not less than 2.5% of the national government's share of revenue. Nona nĩ wa nĩ kuona atĩ legislature, ũmenye nĩ form of governance, ti nĩ ta executive, judiciary na kĩrĩa na parliament yagĩrĩire gũkorwo. Imagine bunge ĩheagwo 2.5% of the total allocation share, re, re, share of revenue, 2.5%. Aiga mongererwo 2 billion, nayo kĩrĩa ĩrongererwo 46 billion. Ta imagine, taigue, Treasury had set allocation for the executive at 2.438 trillion. Cio nĩcio president aneagwo. President akĩrĩ wa bũrũri wothe na president ena wĩra mũingĩ mũno. The budget ceiling for the judiciary has been retained at 23.6 billion. Yeah. President ena wĩra mũingĩ, nĩ abatiĩ ona makĩria ma mbeca icio. Ngũrie rĩ, mbeca cia mbunge nĩ tũcionaga? Gũkĩrĩ na wĩra mũnene ũrutagwo kũrĩa bunge. Ta rĩu mĩtaratara yothe akĩrĩ o nginya ĩkwo atĩ. Ĩĩ, nĩ marutaga wĩra. Ta rĩu nĩo marehire watho tũrarĩhio avocado. Ĩĩ, wĩra nĩ marutaga. Ĩĩ, ambunge aitũ rĩ. Na mahĩtũkagia nginya ũtukũ. Ĩĩ, ambunge aitũ marutĩte wĩra ĩ. Ta rĩu nona ũguo tũrarĩha karia ũgĩkama, ũguo ũrarĩhĩra gatunda ũgĩgatua. Ndũĩ nĩ watho mahĩtũkirie na marĩ wĩra. Ĩĩ, ambunge aya nĩ aruti wĩra. Ĩĩ, Kenya nĩkuo kũrĩ andũ arĩa hard working. Nona andũ arĩa hard working biũ thĩinĩ wa thĩ nĩ Kenyan parliamentarians. Ta rĩu ndoka rũcinĩ gũkiuraga, ndona borithi a traffic me bara na nĩ kũraura. Ĩyo nĩ hard work. Aha, ah, ũcio ndarĩ wĩra araruta. Ĩĩ, ũcio mũborithi ndarĩ wĩra araruta, ona ndagĩtarĩ. Araurĩrwo hau akĩrũgamagia ngari. Ũcio rĩu ndarĩ wĩra. Na kwĩna nduma. Mũndũ ũrutaga wĩra Kenya biũ biũ nĩ MP, akahĩtũkia kĩwatho ma mũkarĩha igoti rĩa makorobia. Na nĩ mũgĩ, agacoka akaiga na ngũria thoni cia arũme ikoragwo ha. Ya, igoti acoka oka akoiga atĩ kĩng'ang'a-inĩ tũtioĩ. Hĩ, hĩ. Nyũmba itũ ĩtheka rũcinĩ. Yes, Kamau. We ndũnyua kĩndũ rũcinĩ? Just plain water is enough for now. Gaka nĩ kahũa ũndũ akona. Nĩ kahũa. Black, Black coffee, coffee. Gatarĩ cukari. Okay, ona ndinyua cukari no ti na kahũa. Rĩu haha reke ngwĩre. Haha rĩu nĩ ũhoro mũnene ũyũ, mũndũ ũngĩmenya maũndũ maya rĩ. Ĩ maũndũ maya ma kahũa black gatarĩ cukari, mũndũ ũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ no Baba Marion Humphrey Mwangi nĩ ekũmenya ũhoro ũcio wa gĩtũmi gĩa kũnyua kahũa rũcinĩ gatarĩ cukari. Gatarĩ cukari. Good. Mũthenya wa ira ngathĩti ya The Standard ĩroiga kũrarĩ atĩa? Ira baba aretĩtwo nĩ andũ a Azimio, araikario thĩ. Ti kawaida, ma ti maũndũ mahanĩkaga, eh? Ti kawaida kwĩra Jacom Agwambo Jatend piny baba no mwĩte Wuod Alego. Atĩ ikara harĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere, wĩra ũyũ ũretha rĩ, Africa Union rĩ, ũndũ ũyũ ũrauma ngoro-inĩ yaku ĩ, kana nĩ gũtindĩkwo ũratindĩkwo nĩ andũ? Ũndũ ũngĩ, kĩũria kĩngĩ baba arandagwo acokie na nĩ no korwo gĩkĩramwĩtitũhĩire rĩ, why did you snub the party bosses? Ĩĩ. Tarĩu andũ Tũthiĩ a page Azimio rĩ, 6. andũ a Azimio, bosses a Azimio nĩa? Bosses ya Azimio hena Kalonzo Musyoka mheshimiwa, hena Jeremiah Kioni mheshimiwa, Eugene Wamalwa mheshimiwa, acio othe nginya Wajakoya kũu, na governor wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ wayo ũrona page 6 mahũrĩtwo mbica. No Raila Odinga ndagaga anja ya kĩũria orio kana niwe ũrenda wĩra ũyũ kana nĩ na kũrĩ. Araugire niĩ ona mũndũ ũrĩa ũrandindĩka mũno ndute wĩra ũyũ nĩ president wa tene wa Nigeria, Olusegun Obasanjo. Arakĩrĩgia kũrega nĩkĩ? Atĩ Obasanjo nĩwe ũramũtindĩka mũno we wĩra ũyũ nĩgetha hihi agĩke atĩ. Aracoka arakĩũria, okay, haya, sawa, nĩ Obasanjo, ĩ mũcemanio mũrarĩ Uganda na Nĩkĩ? president. Na ndaigua mũcemanio ũyũ ũrarĩ tense. Arauga atĩrĩrĩ, We haha maraikarĩte rĩ, kũrarĩ na Ĩĩ, tension, nĩ, kũrarĩ harĩ na tension, yes. Kũrarĩ na kĩrĩra kĩu kĩa kĩwagagu. Ti kũndũ atĩ kũrarĩ na thayũ. Nĩ egũcokia ciũria. Arerwo, okay, sawa, ta gĩtwĩre atĩrĩrĩ, mwakoranire atĩ Uganda na President Ruto? Aramera rĩu rĩ, niĩ ona ndahutĩirio nĩ mũndũ wa intelligence tondũ aumĩte mathiko Namibia akĩgerera Uganda kũgeithia Museveni, atĩ mũndũ wa intelligence nĩ wamũria atĩrĩrĩ, ona President Ruto e gũkũ? Agĩkĩmwĩra, gũkũ ĩ nĩkĩ? Mokĩte gũkũ na chirichiri ĩ ũyũ wa energy kwaria ũhoro wa maguta na President Museveni. Museveni. No niĩ rĩ, niĩ ndauga hĩtũkĩre kwa neighbor ndĩmũgeithie. Gũtirĩ hĩndĩ kwa president gũthiagwo oro ũguo. Ndũngiuma ũthiĩ gwa president Kamau ona wĩ mũrata atĩa gũtarĩ na kĩndũ planned. Haya, aracoka arorio kĩũria kĩngĩ, arorio atĩrĩrĩ, Jacom baba, Enigma rĩtwa rĩu rĩngĩ etagwo nĩ rĩrĩkũ? Enigma, he Enigma, Jacom baba kĩrĩa- Tinga. Tinga. Ona harĩ rĩngĩ tũrariganagĩrwo na ndĩraririkanĩte. Arorio atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũgũthiĩ rĩ, wathiĩ rĩ, watũtiga atĩa? Nĩ ũrĩa aramerire. Eh? Na hau ndona nĩ aramacokeirie na njĩra ya ũgĩ. Aramerire gwakinya nĩ ngũthiĩ rĩ, ingĩgathiĩ rĩ, ndĩna mwaka ũmwe, rekei tũkaringa rũĩ twakinya harĩa rũrĩ. Thaa ici nĩ tene kuga ũrĩa gũgathiĩ tondũ ona ndikĩrĩ ndĩreka atĩa. Nĩ kĩrĩa kĩratũma Raila ikario thĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ aya a Azimio mena guoya. Wanyita? Ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩ, maraiga atĩrĩrĩ, we held the view that Ruto is a cunning politician. Atĩ twĩna woni witũ atĩ President Ruto nĩ mũteti mwara. Nĩ mũndũ wĩ wara mũingĩ mũno, who may purport to support him publicly ũrĩa ũngĩenda kuonia mũingĩ atĩ nĩ aranyita mbaru Raila, but behind the scenes plot his downfall. No atarĩ mũingĩ-inĩ rĩ, akorwo nĩ ũrabanga ũrĩa Raila angĩgũa nĩgetha rĩrĩ agoka gũtwĩra atĩrĩrĩ, Raila ona nĩ araregirwo nĩ Afrika. Koguo rora, ũtukũ mũthenya rĩ, nĩ gũceha gũceha. Pruning githĩ ti kĩndũ kĩega? Ũtukũ nĩ kũrenga mĩri. Ona. Mũthenya na Gũceha. na na magathĩ marĩa mega ma gũceha. Ĩĩ, no ũtukũ nĩ kũmunya. Kũrenga Rĩu rĩ, mĩri. Nĩgetha Raila angĩgũa rĩ, by the way, Raila angĩgũa nyamũ ĩno ya Afrika rĩ, ĩngĩkorwo ĩngĩmũgũtha mũno kĩũteti, no ngũria agacoka harĩa kamũkũnji auge, haya, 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 wanaazimio mpo? Tuko. Wei, wei, wei. Tumeenda na tukarudi na tumerudi. Baba amerudi pokea salamu kutoka kwa Abi Muhammad. Pokea salamu. Kutoka kwa Gabriel Selassie. Pokea salamu. Kutoka kwa Kebede. Walipiga kura kwa fujo. Lakini walipiga kura kwa fujo. Lakini IEBC ya Afrika inafaa ifanyiwe mabadiliko. Aya, Ruto na kira Ruto page 7 nake Ruto ni aracemanĩtie na nĩ aracemanĩtie na andũ a bunge ya irathĩro ya Afrika irathĩro, na araiga atĩ president nĩ kuga EACC nĩ kũneana candidate ũmwe, ndikuga ndĩkũneana erĩ. Na tũraneana Raila. He mũndũ ũrenda Jakaya Mrisho, nĩarenda gĩtĩ kĩu. Nĩeherere. Jakaya Mrisho ena mĩaka mĩingĩ. Tũraneana Raila. Page 3 rĩ, Ndaka-inĩ. Nĩ mũiguaga kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ gwa kwĩ ndemu ya Mũno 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 mũno. Good morning the good people of Ndaka-inĩ. Nĩ mũkũrĩhwo ciringi mirioni 416 andũ a Ndaka-inĩ. Tondũ ndemu ĩno Njoroge yakirwo mĩgũnda-inĩ ya andũ na andũ matiarĩhirwo mbia. Ndaka-inĩ Dam was built in the year 1989. I'm sure warĩ primary standard 3. Yeah, 1989. Maina Plan arĩ 3. Itwari hau ũguo mathiri-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ndaka-inĩ Dam yanjĩrĩirie gwakwo. Na nĩ andũ 109 meheririo kũu nĩgetha demu ĩno yakwo. 109 Murang'a residents makĩeherio mĩciĩ yao. Na demu ĩno yakirwo nĩ World Bank. Na World Bank nĩ yarutĩte mbeca ikĩrĩo nĩ andũ hĩndĩ ĩyo. Ti hĩndĩ mbia cianjia kũrĩo Kenya. 89 warĩ hĩndĩ ya wathani wa Nyake, ti Nyakerũ. Warĩ wathani wa mũtigairĩ Daniel Toroitich Arap Moi. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩathire kuga atĩ tũtirĩhĩtwo. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na wĩyathi ũyũ wĩkuo. Rĩu mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Crispus Mwangi nĩ akoretwo agĩthingata cira ũyũ mũno, na nĩ marahotanire kũrĩa igoti-inĩ, na kũrerwo Nairobi City County na the National Lands Commission marute ciringi mirioni 461 cirĩhwo andũ 109 arĩa mĩgũnda yao yoirwo hamwe ĩgĩakwo ndemu ya Ndaka-inĩ na mekũrĩhwo. They went back to court in 2018 and the court ordered that they be paid 3.4 million shillings plus interest. Nĩ mbeca njega mekũneo. Nĩ ũndũ wa ndemu ya Ndaka-inĩ gwakwo yakirwo mĩgũnda-inĩ ya andũ rĩa matiarĩhirwo. Rĩu mũthuri ũretwo Crispus Mwangi nĩwe watindĩka ũhoro ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo kĩrĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Ndĩrenda ũcoke page 2 hanini tuone ũndũ wa kũmakia andũ. Nĩwona kwĩna gĩtonga kĩmwe gĩkoragwo kũrĩa Asia, gĩtongu mũno mũno mũno, gĩtagwo rĩrĩ, gĩtagwo tuge nĩwe Asia's richest man. Etagwo Ambani. Ambani, eh? Yene, ndĩkĩmũĩ. Ambani rĩ, mũirĩtu wake nĩ arahika. Mũirĩtu wake akĩhika rĩ, nĩ kũrarĩ na dinner, pre-wedding. Yeah. Na ndĩrathiĩtwo nĩ andũ othe. Ĩrathiĩtwo nĩ andũ 1,000. Yeah. Amwe a acio andũ 1,000 marathiĩte rĩ. Iruga rĩrĩ rĩa mwana wa gĩtonga gĩtagwo Mukesh Ambani, mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa India rĩ, nĩ ta maretĩtwo. Nĩ kũrarĩ na Rihanna. Rihanna rĩ, Rihanna nĩ mũini. He rwĩmbo aigaga kwa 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 kwa, nĩ ũraigua rwĩmbo rwake? Rihanna, eh? Rihanna ararĩhirwo $7 million kũina kũu. Ngwĩkĩra ithabu. $7 million, although BBC cannot independently confirm the amount. $7 million. Multiply by 150. Dora iki Kenya. 150. 150 multiply na 7 million. Arahirwo 1.k billion. Kũina mũthenya ũmwe. 1.05. 1 billion. Mũirĩtu ũcio wĩtagwo Rihanna ararĩhirwo 1 billion kũina ũtukũ ũmwe. Kũina igongona-inĩ rĩa mwana wa Mukesh Ambani. Gĩtonga thũng'ũng'ũ arĩa wĩiguaga ageni acio angĩ mararĩ gũkũ rĩ, nĩ ta ũyũ ira wagia andũ a Facebook. Wĩtwo Mark Zuckerberg na mũtumia wake Priscilla Chan. Facebook ĩrĩ na thĩna ira. Na Instagram. Haya. Ũcio ũngĩ nĩ Microsoft co-founder Bill Gates with partner Paula Hurd. Haya ka Bill Gates thenda partner nĩ wa kĩwĩra kana nĩ partner? Partner mandũ matingĩnyita no kĩwĩra. Nĩ partner. Wakĩrĩ na Melinda. Anga nĩ matiganire. Okay. Rĩu ena partner ũyũ. With partner. Rũraya, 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 kĩhiko gĩkoragwo kĩhana mwako. No ũroke rũcinĩ wĩrwo ndũkaroke. No ĩrwo rũciũ kesho usikuje. Ehe. Ũcio ũngĩ nĩ mwana wa Donald Trump, mwarĩ ũgwĩtwo Ivanka Trump na mũthuri we ũgwĩtwo Jared Kushner. O mũirĩtu nĩwe mwarĩ wa Trump. Oh. Ivanka ũyũ nĩ daughter ya Trump na mũthuri wake etagwo Jared Kushner, nĩwe warĩ advisor. Ũyũ nĩ mwana wa America First. Yes. Njiguaga akiuga wega, America First. First. Rĩu rĩ, kũrarĩ irio, mĩthemba ya irio 500. Kũguo ngima, gĩtheri ũguo. Ehe. Ei, ai, ai. Atĩ ngima na gĩtheri, njoroge, seafood, nĩwe seafood, eh? Machef, the best chefs Nona nona from around the world. Rĩu ũiguaga mũndũ sushi chef. Nona sushi Chef, chef. yeah. Yaani, nĩ mũndũ ũraruga sushi, mũndũ ũraruga irio cia ta rĩu India, kũu nĩ India, eh? India nĩ irio irĩkũ irĩagwo? Niĩ ndiũĩ, niĩ ndiũ ũhoro wa ũhĩndĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩrĩa kĩa ũhĩndĩ kĩage kĩmũgate kĩho na mũcere na biribiri nyingĩ. Biribiri kwanja, biribiri ĩtahana. Biribiri nĩyo nginya nginya keho kĩhenjo ĩtaga kanũgũ. Rĩu Nona biribiri ya kanũgũ ĩrĩa Kanũgũ. ndũrũ piũ. Karũrũ mũno. Kanũgũ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, kararĩ gapatĩ ũguo kanini, eh? Ũhiki nĩ ũroka mweri wa 7. Ĩno yarĩ pre-wedding. Ĩno nĩ pre-wedding. Ũhiki nĩ wa mweri wa 7, na ũhiki ũcio ũgekĩrwo thĩinĩ wa temple, nĩ hĩndĩ ĩrakwo, na yarĩkia gwakwo rĩ, meka ũhiki ũcio kũu rĩ, temple ĩyo nĩyo mũingĩ ũthiage kuo kũgocagĩra kuo. O ĩkũrĩa nĩ kwa Hinduism. Yes. Ũtonga wa Mukesh Ambani nĩ dola bilioni 115. 11? Dola bilioni 115. Kambuni ciake ciĩtagwo Reliance Industries. Ngai. Ciringi ĩrĩa nayo Atĩrĩrĩ, atĩ $11 billion. 115 billion. 110, 110 billion. Ũratiga ici ithano nĩkĩ? Ndaciongerera. 115 billion I dollars. multiply by 150, nĩ 16 trillion. Yeah. Koguo no atũrĩhĩre thirĩ Kenya. Ũtonga wake nĩ 16 trillion, no atũrĩhĩre Ithuĩ na budget itũ tũranaga na 3 trillion. Trillion. Rĩu hau hatirĩ ũndũ mũrĩmo. Haya, no igua rĩu rĩ, hena iruga rĩngĩ arabanga kwao gĩcagi, etĩte andũ 50,000. Na marugĩre na marĩe. Yeah. Iruga rĩa thikũ 3. Tathiĩ page 12. Andũ marĩaga na Thiĩ page manyuaga. 12, page 12, nĩgetha tũrĩkie, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Page 12 tũrĩkie. 12, yes. Hena mũndũ ũretwo Mr Wangai. Mr Wangai nĩ wakiri, is an advocate of High Court, na nĩ aragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩrĩa nĩ arauga atĩrĩrĩ, watho ũyũ thirikari ĩrenda kũrehe wa kuga atĩ nĩ kũrĩ regulatagwo Airbnbs rĩ, nĩ kuma andũ kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo atĩ maũndũ mao nĩ magitĩre na privacy yao nĩ ngitĩre na nĩ protected. Wa mbere araiga atĩrĩrĩ, ndetĩkanĩtie, ndarasupport ciĩko cia airĩtu aitũ kũragĩrwo Airbnb-inĩ, ndarasupport andũ gũkorwo magĩtũngio ngero nyũmba-inĩ cia gendi. No arauga atĩrĩrĩ, Article 31 of the Constitution categorically states that every person has the right to privacy. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ wothe nĩ akora maũndũ ma mũndũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me ma protect kamau. Ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ũkĩandĩkaga maũndũ maku kũrĩ nginya andũ matarĩ na bata kana andũ matekwagĩrĩirwo kũmenya. Agacoka akaiga, nobody wants to walk into a private space, wathiĩ rumu that is not private, and privacy entails the right to keep one's personal matters secret. This becomes a problem na, and I stand corrected, no nĩ wakiri ũraiga ũguo, eh? When you have to disclose things like who you are with. Atĩ uge mwaingĩra na ũrumu. That is no, privacy yaku nĩ ya thĩnio, how you are related, Mũndũ ũyũ mwathiĩ nake rumu no harĩ we, and what you be doing with them during the short stay. Hĩndĩ ĩyo mwaingĩra rumu ĩyo na mũndũ ũyũ rĩ, Njoroge, tatwĩre mwathi gwĩka atĩa na mũndũ ũyũ mwaingĩra nake rumu. Tũrakwĩra nĩkĩ? Nĩgetha tũmenye. Haya, thikĩrĩria. Nĩtwenda kũmenya mwaingĩra rumu gwĩka atĩa na mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ nũ harĩ we. Haya. Yes. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkuoya video yakwa rĩ, thikĩrĩria, this regulation is to address the individual's right to keep their private affairs away from third parties. Consumption. Wa gatatũ aramenya nĩkĩ? Ga video karĩa mwanjoya ndĩ rumu rĩ, karanengerwo andũ angĩ matagĩrĩire kũmenya nĩkĩ. Haya, thikĩrĩria kĩndũ kĩngĩ. Ũguo privacy yakwa rĩ, ĩgakorwo ĩ hatĩka-inĩ, ehe. Tũtiagĩrĩire gũcenjia watho nĩ ũndũ wa ciĩko cigana ũna cia andũ. Aca, atĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũgũkuĩra Airbnb. Tondũ nĩ inyuĩ mwenda na Kamau, nĩ inyuĩ mwatuonia nĩ mwĩna ndũgũ, tondũ mũtingĩgĩthiĩ rumu mũtarĩ ndũgũ. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩka rĩ, tũtingĩhota gũ prevent ona mũragane, no kũmenya twamenya we nũ. Ĩ tondũ na CCTV ndĩgiragĩrĩria. Ĩĩ, mũndũ oragwo ngerwo egerwo. So what we need to do, kũratuĩka kũringana na wakiri ũyũ araiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũgũcoka ũrehe maũndũ mangĩ ma rĩrĩ, information ĩyo waya yakwa Kamau, is it nĩ ĩkũgitĩrwo? Ĩĩ. Wa ndeto tondũ nĩ ndagũtigĩra ciothe ingoniĩ rĩ, nĩ cia kĩ ndagũtigĩra ndeto ciakwa ũtware kũ? Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Airbnb host at the moment nĩ marendwo magĩe na license na quality assurance audit by TRA. TRA nĩ Tourism Regulatory Authority. Eh, ĩtagwo TRA. Tourism. And as per section 4 of the Tourism Act 20, 28 2011, it is mandated to regulate all tourism activities and services in Kenya. Iyo nĩ TRA ĩrutaga wĩra ũcio. Rĩu kũroria atĩrĩ nĩ wakiri ũyũ, how will this ensure the lives of the guest? Gwĩkĩra mawatho maya na kũrehe nginya insurance na kũrehe nginya ĩtagwo atĩa, regulation ici ciothe rĩ, ciragirĩrĩria atĩa mũndũ oragĩrwo rumu? Thengio, kĩũria kĩega. Ndagĩka Nĩ 2 wakiri tũrĩkie. ũroria. Tũthiĩ Enterprise page 4. Hena ndagĩka 2 tũrĩkie, ndona mũthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo nĩ akinya kuma Karen. Page 4 Enterprise tũrĩkie. Tũrerwo rĩu Gĩkũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũrĩa thamaki. Tene mũtirarĩ arĩi thamaki, no rĩu nĩ mũracirĩa wega. Na ngeithie Margaret Thithi wa Karũgũ Farm, kũrĩa Thika arĩmaga thamaki. Rĩu nĩ mũretĩkĩra biũ, Gĩkũyũ nĩ gĩtĩkĩrĩte kũrĩa thamaki. Ona kũndũ kũingĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrathiĩ gũgĩtanagio na thamaki. Thamaki tene tuonaga tarĩ irio cia andũ a Nyanza na Western, no rĩu Njoroge ũngĩthiĩ Meru, Tharaka Nithi, Nyeri, Kiambu, Kirinyaga, watu wanakula samaki, watu ya mlima wanakula samaki. Na thamaki nĩ irio njega, ona andũ rĩu nĩ maretĩkĩra gũcirĩma. Ta rĩu he mũrĩmi wĩ haha wa kũrĩa Cinga, Ũthaya, MC wa Cinga etagwo atĩa? Kĩrũga wa thuku. Ĩĩ, nĩ mararĩma thamaki kũu tondũ nĩ irio njega nĩ irarĩo. Arĩtwo Samuel Gacheru. Ĩĩ. Ta rĩu he mũndũ ũrauga o mũthenya nĩ arendia rĩu makĩria ma kiro 20 cia thamaki, na o kiro nĩ ciringi 300. No no cia mbeca-inĩ. Na angĩ aingĩ, ta rĩu on a good day she can sell between 15 kg and 20 kg of fish at 1000 per kilo. That's 20,000. Yeah. I started my fish business in 2014 with a capital of 150,000. Ũmũthĩ ũyũ nĩ amwandĩkire wĩra. Na thamaki iria irendwo rĩ, nĩ Nile perch, tilapia na omena. One. Ĩyo nĩ mĩthemba ĩrĩa ya thamaki ĩrĩa ĩrarĩo mũno. Thamaki nĩ irĩ maguta, na nĩ maguta mega mũno by the way ma thamaki, waikaranga ũgakunda gĩciko na maguta macio nĩ waigua ta rĩu kacuba ka mililita 150 karenda 100. Koguo thamaki nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte rĩu. Tene tũtiacirĩaga, mũndũ na atarĩ. Ona nĩ cia nĩ ũkabira ũrĩa twarĩ naguo, nĩ ũrĩa twakorĩte tũ no kabira, ĩ ũkabira ũtarĩ na kũrĩo rĩ, ũkona atĩ ta arĩa marĩa thamaki tarĩ andũ oru, nginya ũkamena thamaki. And I think nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie rĩ, people are now embracing nginya ĩ maũndũ mega ma Nginya kabira kũrĩma iria ingĩ, thamaki, maũndũ mega ma kabira iria ingĩ, na magatuĩka kĩndũ kĩega, tondũ thamaki njiguaga nĩ ĩrĩongagĩrĩra mũndũ ũgĩ. Nĩguo ta mũtwe wayo ũngĩigua rĩ, nĩ ũhoro mũnene ũngĩũrĩa. No ndirĩ ndahota kũrĩa mũtwe ũcio, nyendaga na kĩrĩa ona rĩu. Niĩ nĩ hau ndihotaga kũrĩa mũtwe, nĩ na gũkũ thĩ. Mũtwe nĩ No rĩu nyendaga fillets rĩu. Ona ndiendaga kũwona, nyona ũhana ta kĩnyoka. Na maitho kwanja rĩmwe nĩ kũraga maitho. Reke nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Dickson Mugo na mũrĩmi ũngĩ, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere na mathĩna marĩa marĩ kuo ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. No nĩ thutha wa niĩ gũcera kũrĩa Karen, kũrĩa tũgũcera cukuru ĩtagwo Air Travel and Related Studies, tũgũkorwo na CEO na mũrutani mũnene ũgwĩtwo Charles Gakuo, tũkĩrora ũhoro wa kothi cia moko na na ũgendi. No rĩrĩ, Kamau, haiya, hena rĩrĩ kũrĩa kwa deputy president kwĩna ũhoro mũnene ũmũthĩ. Kwĩna rĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo thirikari ĩkwanĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa njohi. Maũndũ megiĩ ũhoro far reaching measures against the manufacture, distribution, sales and consumption. Nĩguo. Ũmũthĩ thaa 4. Koguo mũndũ ũkorwo na kĩrabu kana akorwo agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri kuma kũrĩa kwa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua thaa 4. Leo saa 4. Saa 4 nĩguo ũhoro kwanĩrĩrwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, icio nĩcio ndeto iria tũkaroka nacio na haha. Kũmuramura. Cia ũhoro ũcio wa njohi. Njĩtĩkĩria ngĩre hau Karen. Ndĩcio nĩ neighbors. Ĩtiguo? Ĩĩ, Karen. Kwa DP ti Karen? Ĩĩ, kwa DP ni Karen. Ĩĩ. Na rĩ wathiĩ kuo? Ona ũngĩ nĩ manda ndingiuga. Good, thank you. Harĩa hothe ũrĩ, o rĩngĩ amũkĩra ngeithi. Nĩ twaingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa Inoro rũcinĩ, na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũkwaria ũhoro wa kothi cia moko, mĩkawa na ũgendi. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ tũkũmenya wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 30 athomithagia arutwo. Ndĩmete arutwo, manjĩrire ndikametage ciana, mathi college nĩ arutwo, makona mawĩra ma kwandĩkwo ona mawĩra ma kwĩyandĩka. Nĩ wĩra endete mũno, anjĩraga anjanirie na maũndũ maya ekahĩ nĩ kuonio nĩ guka wao. Ndĩaria ũhoro wa Charles Gakuo, nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio, aumĩte cukuru wa Air Travel and Related Studies, makoragwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. My brother Charles Gakuo. My brother. Habari ya Karen? Safi kabisa. Good to see you. Wakagethania atia? Nĩ kwega rũcinĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ na ũru. Ndakena muno Ĩĩ. gukorwo ndĩ gũkũ. Karibu sana. Na gwĩkuona Nĩguo, rita nĩguo. rĩa kerĩ mwaka ũyũ. Ĩĩ. Wĩ karibu sana. Na mwaka no ũrathiĩ. Ĩĩ. O mũthenya na Ĩĩ. ikereka rĩa rũhĩa. Ikereka rĩa rũhĩa. Eh? Rĩu tũtikĩrĩ mweri wa gatatũ. Ĩĩ. Ĩtagwo birthday month Ĩĩ. ya Gakuo. Haiya, wacerio mweri wa ĩtatũ. Eh. Ĩĩ. Ah, mweri thate. Nĩguo. Ĩĩ. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, mweri thate hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ? Thaa 4 na ndagĩka 15 cia rũcinĩ. Ĩĩ. Eh. Nĩguo njĩragwo nĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mathaa ma rũcinĩ. 10:15 in the morning. Nĩkĩo wĩ mũkĩrite nĩ ũguo. Ĩĩ. Eh? Hĩndĩ ĩyo yakinya ũkandirikania ĩ. Aha. Na ona producer nĩ akandirikania tũkũwish happy birthday. Thank you very much. Good. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Ngwanjia nako wĩna ngerenwa wĩ nacio haha? Rĩu Kamau, ndĩrarĩ Hong Kong. Ehe. Na ndĩgũthiĩ Hong Kong rĩ, ndĩraheo kĩheo, ngerenwa. Na rĩu ngerenwa ĩno, Kamau, it is rita rĩa mwaka wa 14, eh? Kuma 2009 kinya rĩu. Ngerenwa ĩno ĩheanagwo nĩ International Air Transport Association. Ayata. IATA, kĩama kĩa ndege ciothe cia Kenya, cia thĩinĩ wa thĩ, korwo nĩ Kenya Airways, kana nĩ KLM, kana nĩ Emirates, kana nĩ Qatar, kana nĩ South African Airways, ciothe nĩ members ya IATA. Na nĩ ũkĩkamau atĩ igerio citũ ciumaga IATA, kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Canada, Montreal in Award of Canada. recognition. Ĩĩ. Ngerenwa ĩno, Kamau, heagwo arĩa marĩ the top 10 in the world ũhoro wa gũthomithia maũndũ ma ndege na ũgendi. Na Kamau, for 14 years gũtirĩ cukuru ũngĩ thĩinĩ wa Africa na Middle East marĩ maheo ngerenwa ĩrĩkũ? Ici. Ici. Eh. Nĩ kĩ maroraga? O tiga Air Travel and Related O tiga Studies. Air Travel and Related Study Good. Center. Nĩkĩ maroraga? In current maroraga rĩrĩ, Kamau, rĩa mbere rĩ, kĩndũ kĩa mbere, pass mark yaku. If waigire ciana 100 rĩ, nĩ aigana marahĩtũka kĩgerio kĩrĩkũ, kĩgerio kĩu? Pass mark yakwa ĩtũraga ĩrĩ 98 to 99% mĩaka ĩyo yothe 14. Nĩguo maroraga. Magacoka makarora atĩrĩrĩ, arĩa marĩkia kĩgerio gĩkĩ na mahĩtũka rĩ, na maheo diploma ciao rĩ, maikaraga ihinda rĩigana atĩa magĩkona mawĩra? Yakwa nĩ 84% between 6 months na 9 months makorwo marĩ 88, 84, 84% makorwo monete kĩ, monete wĩra, tondũ mahotaga kũmonitor our certificate, kuona karĩa getagwo QR code. Na mũndũ wa ndege wothe kana wa travel agent no nginya ĩgakorwo ĩrĩ verified atanandĩkwo nĩ IATA. So they are able to tell ũyũ nĩ wagaku nĩ andĩkwo kũndũ kũrĩ kũndũ Kũna, kũna, ĩĩ. kũna kũna. Aha. Ya gatatũ nĩ ciana iria ũratwara ciĩke kĩgerio. Ĩĩ. The more nĩ kuonania atĩ ona cukuru yakwa nĩ ĩrekana nĩ ĩrakũra. Na rĩa gatano rĩ, ti experience ya Charles Gaku. Mĩaka 32 rĩ, nĩ itherũ. Ti itherũ, nĩ mĩaka Ndĩ mwana mĩingĩ. ndĩ na mĩaka 20 nĩguo ndanjirie. Na for 32 years kama ti itherũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo iga atĩ ndĩ kahĩĩ kanini nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa guka wakwa rĩ. Etagwo Peter Wanjohi ahurũke ũhoro rĩ. Nĩguo ndanjirie maũndũ ma Nĩ ũnjĩraga na ngaririkana ũguo. Ngathiĩ Amboseli, ngathiĩ Ngorongoro, Serengeti, Lake Manyara, Tarangire ciothe anguĩte na ngari yake. Ngĩenda tourism. Nĩguo. Akĩndwarithia Utalii College, ngĩanjia cukuru and have never looked back. Rĩu magwĩtaga mbaba. Mbaba wa maũndũ ma tour. Ti Mbaba mbaba wa ũrĩa tour. mũru. Mubaba wa maũndũ ma tour. Mbaba wa maũndũ ma tour. Good. Na mĩkawa na na maũndũ macio mangĩ mothe. Ĩyo ndakuonia ya mbere Kamau nĩ ya 2023. 2024. Rehe ĩno ya mwaka ũyũ Ya tũrĩ. mwaka ũyũ nĩ atĩ already 2024. Yes. Rĩu 2024 nĩ kuga program cia 2023 nacio nĩ hĩthũkĩte. Maũndũ ma tour guiding, maũndũ ma travel and tourism, maũndũ ma air hostess metagwo cabin crew, maũndũ ma mĩrigo ya ndege, maũndũ ma iwanja cia ndege. I am leading the top 10 in the world. Nobody. Itũmi no iria. Itũmi no iria. Nobody in Africa, the Middle East, arĩ akorwo na ngerenwa ĩno kuma rĩrĩa ngerenwa ciakĩte atĩa cianjire kũheanwo. Na the first day yaheanirwo 2009 ndamenyita ũguo Kamau ndindamĩrekia. Performance ngwĩraga nĩ thiaga kĩrathi gũthomithia. Nĩguo, nĩguo. Because I feel I have something to offer. Good. To the industry. Nĩ tũgũka harĩ kĩrĩa mũthomithagia. No tambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka harĩ courses icio baadaye kidogo. Mũciari ũrĩa ndĩ nake na by the way he mũciari wĩtagwo Josephine. Aranjĩrire tũcũcũ twake twĩ gwaku. Twĩrĩ. Twĩrĩ. Ena ciana igĩrĩ imwe Ndamũmenya mũtumia ũcio. Na ndĩ akĩmũragia atĩrĩrĩ. Mũhoreri o ũguo mũtumia. One. Amathomithagia. Twana twĩrĩ. Twĩrĩ. Ndamũragia makwĩraga cukuru ĩhana atĩa. Anjĩrire cukuru nĩ biũ. Ciana itirĩ na thĩna, itira complain. Nĩ maigĩte wega. Very good. Nĩ ũramatwarithia wega. Very good. Na ũrĩa augaga haha rĩ, ndĩarirwo nĩ matheri. Nĩguo gũthiaga. Kinya discipline arakwĩrire nĩ kũrĩ discipline. Macio mothe aranjĩrire nĩ biũ. No kũrĩ mũciari wĩyũragia atĩrĩrĩ, tũgĩũka hau ha discipline. Mwana wakwa rĩ, akoima atĩa, akoima hana atĩa? Tondũ ta rĩu Charles Gakuo rĩ, woyaga kaingĩ andũ a kuma mĩaka 18. 18 kinya 17 nĩ kũrĩ. No group yaku nene rĩ, Nĩ 18. Nginya harĩa 22 hau, ĩtiguo? 18, 21 hakoragwo hathiĩte ũguo. Mũciari akoragwo na kĩeha mũno na mwana e mĩaka-inĩ ĩyo. Tondũ ndoĩ kana akoima akarĩkia gũthoma tũthiĩ rehab. Kana akarĩkia gũthoma tũthiĩ wĩra. One. Nĩ wĩra Kana kana nĩ nĩ rehab. rehab. Na ndiũĩ kana nĩmakwĩraga atĩ Akoima hana atĩa? Makwĩraga ndĩ very strict Kamau. Wĩ military. Ndĩkĩrĩ mũmbirarũ ya kĩbandĩ. No No nĩ ha- ambũrige nginya kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya matuo makwenda mũndũ ũhana atĩa. Mathaa kũiga rĩ, Kamau rĩ, nĩ ũkũingatĩrwo. Tondũ wa rĩrĩ, wathiĩ wĩra-inĩ wa ndege ũtuĩke cabin crew rĩ, ndege wacererwo nĩ gũthiĩ wĩra rĩ, ndege ĩkũmbũka ĩtarĩ na mũndũ wa kũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndege-inĩ. Ũkwa kũbutwo wĩra nĩkĩ Kamau? By then ũgũbutwo, nĩ Nĩ ũkũbutwo. ũkũinũka. Angĩkorwo wĩ chef rĩ, irio nĩ icereirwo rĩ, andũ marĩhire tene, lunch nĩ yũkire nĩ thaa thita na nuthu, ndũrĩ kuo Kamau, ndũrĩ ũraheana kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ũkũingatwo wĩra. Nĩ ũkũingatwo wĩra. And so on. Mĩrigo gũcererwo ya ndege na nĩ ĩna perishables kana ĩna live animals, okorwo ĩna mahũa, ĩna makondobia, ĩcererwo nĩ ndege mũthenya ũcio rĩ. Ũguo nginya kũu no kũrĩ discipline. Nĩ ũkũrĩ hathara ĩyo. By the way. Moigaga atĩrĩrĩ, Gakuo nĩ mwega na nĩ agĩthomithagia, no discipline yake nayo nĩ kari. No njugaga atĩrĩrĩ, ti niĩ, ti Gakuo, nĩ ũrĩa industry ĩkoragwo ĩkĩte atĩa? Ĩgĩenda. Ĩgĩenda na mĩkawa ũrĩa rĩkoragwo rĩhana. Ona Nĩguo. ũgũcererwo Kamau nĩ ũkũbutwo. Atĩ thabarĩ ya, atĩ habari ya thaa ĩmwe tũramĩigua thaa ĩmwe na ndagĩka ikũmi. Ngwĩrwo nyumĩre. Atĩ ũgwage atĩ jamu, jamu. Atĩ ndĩ Kĩndũ ta ngara. kĩu, eh? Ta thaa ici atĩ ngahũrĩrwo thimũ ngauga ndĩ jamu-inĩ ngara. Nyitanĩte. Atĩ O mũthenya. ta mũkimo, o mũthenya. Nĩ kũingatwo Kamau. Atĩ nyitanĩte ta mũkimo. Ta mũkimo. Rĩu discipline rĩ, number 1. Na nĩ mathaa na Kamau ũtheru. Mũndũ ũcio akorwo arĩ mũndũ mũtheru wĩna gĩtĩo, mũndũ ũratheka, mũndũ mũkenu, eh? Nĩ waigua ũhoro wa discipline kama tũtingĩhota gwĩka atĩa akũrĩkania na tũkwaria na twarie na twarie na twarie. Rĩu gwakwa rĩ, gũkĩna airĩtu na kũrĩ na anake nĩ 18 na 19 years old arĩa mena thakame hiũ, eh? Gakuo no nginya korwo hau kĩ-inĩ Akorwo hau, gatagatĩ-inĩ, eh? Gatagatĩ-inĩ nĩguo mwana ũcio akoima athiĩte wĩra, no ti rehab. Nĩguo. Eh? Na ndanakora aingĩ Kamau na mwana oka gwakwa aingĩ moimĩte rehab, magoka gwakwa ngamacenjia magathiĩ mawĩra-inĩ, eh? Kũrĩ mũciari mwana no anyukie mwana wake etagwo Thiong'o, okĩte ahana kaũndũ we na rĩu arĩ maracopa. Lodge. Twarĩ nake na ngĩtũmĩra video ĩyo rĩmwe. Mwanake mũkenu mũno rĩu tondũ nĩ akire atĩa, tondũ nĩ agĩrire. Koguo unless you stand firm, ciana ici Kamau ti ta ũrĩa twahanaga ithuĩ tũkĩrerwo. Mũciari ndagetigĩre gũka gwakwa, nĩguo ngwĩraga atĩrĩ, ndoigire no nginya ngorwo ndĩ a boarding school, Kamau. Ndikenda gũtuĩka ndĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ ngũhote kũma control to ũhoro wa gũthoma na kũhetũka diploma ciao, kinya mĩtugo yao. Tondũ wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta nĩ wĩra ũrabatara mũndũ wĩna mĩtugo ya igũrũ mũno. Ya igũrũ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona ũthumbũraga aciari aya aitũ rĩ, nĩ umithio wa kĩrĩa mwana ũyũ arathoma. In fact, very reke ngwĩre, good. ona ti school fees. Ti school fees. Aca. Ndĩnyonaga moka makaiga atĩrĩrĩ, ngiri 40 mweri, ah, sorry, ngiri 40 mweri, Kamau, ti mbia nyingĩ, no nĩ agakĩrĩkia gũgathiĩ atĩa One. arĩkia nĩ ngũrĩha mbia, nĩ nguoya kinya rũni, nĩ ngwendia ng'ombe na nĩ ngwĩka atĩa na Nĩ ngũmũrehe. Nĩ ngũmũrehe. Nĩ ngũmũthomithia. No hagathiĩ atĩa arĩkia. Arĩkia. Arĩa mokaga Air Travel and Related Studies Center, Kamau, gwakwa Kũrĩa rĩ, Karen. Karen, mena bahati mũno tondũ wa the qualifications iria tũheanaga. Ndakwĩra atĩ gwitũ kumaga kĩgerio kiumaga International Air Transport Association kũrĩa Canada. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, ndege yothe nĩyo ũhoro wa diploma ĩno qualification, tondũ nĩo macataga kĩgerio gĩkĩ, nĩo maheanaga, nĩo macataga syllabus, makaheana kĩgerio, makamaki kĩgerio, makaheana award ĩyo ĩtagwo diploma. Wamenania Emirates, wamenania Qatar, mũkawa ũrĩkũ wothe kana o kũrĩa guothe ndege-inĩ kana kĩwanja kĩa ndege, nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũĩkaine. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ very easy, nĩ kaũndũ ka kahũthũ mũno ciana citũ gwĩka atĩa, kuona wĩra. No harĩa tungĩra haka mũtugo harĩa nĩ ũkuona diploma icio ũthiĩ kũrĩa wandĩkwo na ũbutwo nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. We Kamau wĩ mũndũ wa ndawa, eh? We Kamau ndũthikagĩrĩria, wĩ mũndũ wa gũcererwo, na wathiĩ interview rĩ, ũkeyendia wega. Interviewing skills nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ very very important. Nĩ Kamau atĩ tondũ kĩheanaga kĩndũ gĩtagwo industrial attachment, mĩaka ya mĩeri ya 6 ya mũico tũgagũtwara mũkawa-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, ndege-inĩ, kũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩ put into practice kĩrĩa gĩothe ũthomete hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ cukuru. Nĩguo. 72% ya ciana citũ cionaga mawĩra o kũu matarĩkĩtie attachment. Very good example ta ya rĩrĩ, Mahali Mzuri, Chef Edmond Maina amoyaga kinya matarĩ mararĩkia. Voi Wildlife Lodge, coke tũthiĩ kambuni ĩtagwo Tradewinds Aviation, eh? Mr Obondo nĩ oyaga ciana icio tondũ nĩ arona discipline yacio. Oigaga atĩrĩrĩ, compared to other institutions, gakuo ciana ciaku ti atĩ nĩ njũgĩ gũkĩra ici ingĩ, no cina mĩtugo gũkĩra andũ arĩkũ, andũ Aya aya angĩ. Angĩ nĩ hakĩrĩ angĩ kama magĩthiaga makĩrĩkia magagĩthiĩ further studies, magathiĩ na nja, magacenjia kothi na maũndũ ta macio. Nĩguo. Aciari mangĩhota kũhe time thondeke ciana ciao, they will emerge the best. Rĩu mũciari agũgũkinyĩra atĩa, bwana Charles Gakuo? Charles Gakuo nĩ managing director wa Air Travel and Related Studies Center kũrĩa mũciĩ wa Karen, Nairobi. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Namba yakwa ya thimũ, namba rĩtwa nĩ Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies Center. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Na ndĩ mwarimũ, Kamau, nĩ kũhũra thimũ njage. Before 6:30 ndũngĩnyita ngoragwo ndĩ kĩrathi. Ĩĩ. Nĩ ũkora Madam Faith Njeri. Bathe ona hĩndĩ ndakũhũrĩire 4:30. Ngĩhũra mũno. Ndũngĩnyita. No nĩ wacokire kũhũrĩra 8:00. Tondũ nyendaga nĩ njugaga kama ũngĩhĩahĩa itahete ciana ũhoro ũrĩa industry ĩrathiĩ Nĩguo. on a daily basis. Na na mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, Kamau. Nĩ ngĩendaga kũhe my own contribution to administration peke yake, ona meciria ma ciana makagarũrũka atĩ angĩkorwo gakuo 32 years nĩ arũmĩtie handũ hamwe, ona ithuĩ nĩ tũkũhota gũtobora wĩra-inĩ ũyũ wa Rĩu Atua. Faith Njeri. Faith Njeri, namba yake ya thimũ nĩ 0722 22 66 66 99 99 61. 61. Faith Njeri, 0722 66 99 61. Good. Na tũrĩ boarding ithuĩ, Kamau. Tũkahe kĩndũ ciana, kĩndũ kĩbacĩrĩre. Makakorwo na security, makorwo na maĩ mahiũ, makorwo maigĩtwo wega. Nĩguo. No magathoma. Good. Magathoma kĩ rĩu? Rĩu tũke harĩ Magathoma kĩ? Mathomo Kothi marĩa nĩ wĩnamo. 6. Course 6. 6 cia mĩaka 2, nĩ diploma cia kuma okorwo ti IATA kuma Canada, ĩno ĩngĩ nĩ ICM. ICM nĩ kuga Institute of Commercial Management, mekwenda mũciĩ wa Ngeretha, London, in the UK. Koguo kothi cia mbere 2 nĩ cia kuma kũrĩa ICM, London. Ya mbere nĩ hotel management. Hotel management. Managers ya mĩkawa. Mũndũ ũcio nĩamenya atĩ department yothe ya mũkawa nĩ njega, maũndũ mothe ma mũkawa nĩ mekĩte atĩa, nĩ marũmbũrĩtio wega, kamenya ũhoro wa riko, ũhoro wa restaurant, ũhoro wa rumu, ũhoro wa reception, ũhoro wa human resource, arĩa mararuta wĩra nao. Mũndũ ũcio akorwo ekĩte course ya hotel management, kana nĩ Kenya kana nĩ thĩinĩ wa thĩ, matirĩ maigana. Na Kenya nĩ njũnĩkire atĩ mĩkawa ĩno mĩnene ya five star, most of them, na ti ũndũ mwega wa kwaria, makoragwo marĩ maumĩte na kuma kũrĩa nja, the expatriates. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, we are not offering enough. Andũ aitũ matirakorwo magĩoya wĩra ũyũ wa mĩkawa na hinya ũrĩa wagĩrĩire. Nĩwona ona mĩkawa ĩno mĩnini onayo nĩ ĩrabatara management njega. Njega. Yes. Na nĩ wonaga tũgĩka refresher courses na budget, for the budget hotel, so uti mũndũ ũtendaga kĩndũ kĩega. Kamau, tondũ nĩ arakĩrĩhĩra kĩndũ kũndũ gũtheru, irio njega, kwarĩrio wega, tondũ nĩ mbia ũrakĩruta. Hotel management kaũndũ kega, na nĩ ũkwĩyandĩka, Kamau, wanjie ũkahora, ũthiĩ na igũrũ. To nginya wandĩkwo kanyamũ gaku wauma kũrĩa attachment ũkĩrute kawĩra kega, wandĩkwo one year, 2 years, wanjie wĩra. Wanjie wĩra waku ũguo ũguo gakuo no ũthiĩ nginya handũ mũkawa ũthomithie andũ ũhoro wa aruti a wĩra a mũkawa. Tumetaga tukaheo twitaga refresher courses either on site mukawa-inĩ ũcio kana moke cukuru. No nyendaga moke, nyendaga on site. Okay, on site ũgathiĩ Ũkona ho. riko rĩao rĩhana atĩa, one. Marahandũ ageni atĩa. Ngamenya gũkũ thĩna waku no Nĩ ũyũ, no nĩ ũyũ, no ũyũ. Tuka address thĩna ũcio. Gũthoma o mĩaka 2 hotel management. Mĩaka 2, 40,000 o mweri, ĩna gĩa kũrĩa, ĩna gwa gũkoma, na ĩkĩrĩ na mathomo. Kothi ya kerĩ nĩ ya chef. Kareke karanja wa mekia njĩkĩre ithabu ĩ, anjĩre 40,000 kwa mweri rĩ, ngĩrĩa rĩ, ngĩnyua rĩ, ngĩthamba rĩ, ngĩkoma rĩ, na gĩthoma, na ngĩthoma tondũ rĩ, kĩo ũkire. Korwo ndĩrauma gwitũ kandara rĩ, ngoka kĩreni rĩ, nĩcio ingĩhũthĩra. 40,000 mweri nĩ 1300 o mũthenya. O mũthenya. 1300 per day. 1300. Ndũkĩmũhe ona thiĩ thĩ mũno, ũkĩmũhe 150 rĩa breakfast, mũhe mangĩ 2 ma lunch, mũhe mangĩ 2 ma dinner. Tugaga sapa, tugaga dinner industry-inĩ. Ndagĩkomete, akĩoe rumu, akĩoe nyũmba yake. Arĩhe 10,000 kana 15,000 o mũthenya. Icio nĩ ciringi 500. Ĩĩ, 500 o mũthenya. Nĩ ndaroka cukuru kũrĩa kwe kuma, tuge kuma mwena wa Ruiru gũka Karen nĩ 300 per day, one way. One way, koguo 600. 600. Ndarĩ arathoma, arimũ atirĩ mararĩhwo. One. Tũkinyĩte gũka mau. Thaa ici twĩ rĩrĩ, twĩ ici nĩ ngiri ngiri Nĩ ngiri na ndĩrona 600 thaa Noguo ici. ndĩrona. Na we ũranjĩtia 13. 13. Koguo ona ndĩrona ngĩgũcina. Na no ndarĩ arakoma. Ndarĩ arakoma. Ito no nginya gĩtarĩrwo hau maĩ mahiũ ndũĩ no na thitima yake ndũkĩrĩ o hau. Nĩ akoma matano. Kĩrĩa tũtekĩrĩte haha nĩ tokeni na mwarimũ. Na matho mwarimũ. Ole. Mathomo nĩ marĩa ma international agathiĩ kwĩyandĩka kana athiĩ kwandĩkwo anywhere in the world. Kamau kaba boarding handũ ha mũndũ ũroka kuma na mũciĩ every day. Nĩguo. Maũndũ ma jamu na macio hatirĩ. Haya. Ĩĩ. Kothi ya kerĩ. Ya kerĩ nĩ bishi chef. Aha. Chef de cuisine. Chef nĩ kuga chief, the chief of food. Chef de cuisine arĩa marugaga irio Kamau ndũngĩtĩra kũrĩa kana nĩ kahotero karĩa ũtũraga ugaga. Kempinski, Serena, Radisson, mĩgwete rĩu ĩyo ya Marriott ĩno ĩroka, a Sankara, a Tribe, kĩndũ kĩega, Move and Peak, Move and Peak, kawa ĩ Westlands, international hotel chains. Andũ acio othe me mĩkawa ĩyo mendaga kĩndũ gĩa kũrĩa na mũkawa kamwe ũkorwo ũrĩ associated na kĩrĩa ũrarĩa. Mũndũ augaga atĩrĩrĩ, rĩu ciarĩ njega kũndũ kũu. Mũndũ augaga atĩrĩrĩ, irio iria ciarĩ kũu nĩ top class. Twenda kuona chef ũcio nũ ũcio ũraruga ũguo. Nĩ kuonaga atĩ many chefs, they even earn more gũkĩra hotel managers tondũ tũra associate mũkawa na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa na kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũndũrũme no atuĩke chef? 80%, 8 out of the top 10 chefs of the world are male and not female. Aya. Now today, tuga atĩrĩrĩ, is an equal opportunity employer, both male and both female. Na grade Kamau ageni, sorry, aciari na arutwo mariganwo nĩ ũhoro wa grade biũ. Tũrĩ era ya CBT. CBC. CBC, passion, Tuga wendo. CBTA. Competency based training. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrarora passion ya mwana. Grade no nginya ũkorwo kĩ form 4 naguo aciari mauga, mwana wakwa nĩ agũire, agĩire E nĩ mũra gũtirĩ kothi ciĩtagwo kũgũa, nĩkĩte KCSE, mũrehe ndĩmũthomithie. Acio nĩ ngoragwo nyendete mũno Kamau, arĩa maramenya atĩ niĩ ndĩ inadequate, ndagĩire grade fulani, ndathiĩ gwa gakuo ndikũmũgia tondũ ndamenya ndaima gwa gakuo ndigahota kuona handũ hangĩ hegega nĩ ũndũ wa grade yakwa. Koguo passion ya mwana, aciari matikauge atĩrĩrĩ, nĩ agũire kana agĩire grade fulani. Gũtirĩ kĩndũ Maũndũ ta maya kũgũa. Gũtirĩ kĩndũ ta kũgũa. Maũndũ maya mothe nĩ passion. Ya gatatũ. Ĩyo no ya mĩaka ĩrĩ nayo na no 40,000 o mweri. Rĩu ya gatatũ gagĩthiĩ kũrĩ mwena ũyũ wa tour and tour, travel and tourism. Na ya mbere rĩ nĩ tour guiding, ũguo ndĩhumbĩte. Atua ageni ũrĩa ũthiaga akona akoya ageni kĩwanja kĩa ndege akamathiũrũrũkia our national parks and our national reserves, nyanjara-inĩ citũ, magakinya magĩkinya ũtukũ, akĩmatwara Serena, kuma ho akamatwara Sweetwaters na Inyukie, akamatwara Thayaki Nyĩrĩ, agathiĩ Roguo, agathiĩ Naikuru, agathiĩ Elementaita, Serena, agakoma Lake Naivasha, Simba, agacoka agathiĩ o Kichwa Tembo o Masai Mara. Akarĩkia okĩte arĩte dinner yake Carnival, tukamutwara airport. Te Kichwa Tembo. Kichwa Tembo. Kichwa Tembo nĩ kamũkawa very nice tented Ge camp. kũu thĩinĩ. Ĩ, ge Barĩ kũu na nĩ thĩinĩ. tũgũthiĩ Masai Mara. Tũrĩthiĩ no ndwĩ kamũga Easter rĩ. ndũkona time nĩnjũĩ review yaku nĩ kuhĩrĩirie rĩu. Easter rĩ, Tũgũthiĩ. Easter nĩ ndĩroya wiki ĩmwe. Nguonie Nĩ tũgathiĩ nyamũ, Masai Mara. nguonie nyamũ, mĩrũthi, nguonie ũrĩa ibihevaga nĩguo kamũndũ atuĩke more excited hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ rĩu na ciana ciaku rĩu ũramaka kinya gũkĩra ciana. Nĩtũkũguthũka kuo. Tũkũguthũka kũndũ kũu. Mbere. Ũcio tũthiĩ mbere. Masai Mara. Twĩkorwo twĩna Harĩa advance Kichwa party Tembo. itũ Kichwa Tembo. Tondũ ti mũtugo mwega wĩ mũciari ũkahahũka. Gũkĩra mwana na no mũtwarire. Na no mũtwarire. Tondũ rwara njogu Kamau. Gũthoma mĩaka ĩrĩ travel Na nĩ Kenya kwanyu na ndũrĩ wona Na njogu. ndũrĩ Ndũrĩ wathiĩ nyanjara ona Nĩ ona mũtugo mũũru. Nĩ wega ũguo Kamau. Ti wega, nĩ tũkwendwo aciari tũkaumagaraga. Ũgakinya handũ mbere ya mwana. Ndũri mũrata wakwa wetagwo Simon Kabu mwene Bonfire Adventure tũtũra tũthiaga nake ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ Kamau, Kabu, andũ aitũ tũrĩmĩkĩra ngari ĩmwe tũmatware kĩa hinya marĩhage baadaye tondũ andũ matiathii. Ciana ciao nĩcio irathiĩ gũkĩra kĩ? Aciari. Gũkĩra aciari. Imagine. Atĩ rĩu ĩno travel and tourism 2 years. Ĩyo nĩ tour guiding. Oh, tour guiding mĩaka mĩaka ĩrĩ. ĩrĩ. Ta tũririkanie rĩrĩ gakuo namba ici cia thimũ ĩ, iria ũnjĩrire atĩrĩrĩ, ĩmwe nĩ yaku. Ĩmwe nĩ yakwa. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ya Faith. Ya Faith Njeri. Tondũ we no ũkorwo wĩ kĩrathi. Nĩ yakwa nĩ 0721 380 590. Ĩyo nĩ ya Charles Gakuo, 0721 380 590. Ya Faith Njeri nayo nĩ 0722 669961. Ya Faith Njeri nĩ 0722 9961. Good. Ĩĩ. Ũkũnjĩrĩte kothi nĩ ithathatũ. Ithathatũ tũthiaga kana rĩu. Ĩ by the ngũrie rĩ, mũndũ no athome Ĩĩ. kothi igĩrĩ hamwe hamwe? Ĩhĩ, nĩ hinya, nĩ very deep. Oh, nĩ deep. Tondũ gĩtũ gĩthomo gĩthiaga atĩrĩ, Kamau, kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 10. Ndũrĩ na chance ya gũthoma kothi cigana atĩa? Igĩrĩ. Oh, Igĩrĩ. ĩkaya. No kĩrĩkirie ĩmwe, ũcoke ũthome ĩyo ĩngĩ wakĩrĩkia. Thank you. I'm guided. Ĩĩ, you're guided. Yes. Tũthiĩ ya kana. Ya kana nĩ travel and tourism. Rĩu tour guide ũthire thabarĩ rĩ, akoragwo well in advance. Journey yake ĩthondeketwo nĩ mũndũ wĩkaga kothi ya international travel and tourism, akabuka mĩkawa ĩyo yothe. Korwo kwĩna kũndũ kũrathiĩ na ndege, agathondeka ndege, akabuka ndege icio ciothe. Koguo mũgeni agĩũka no thabarĩ agĩka atĩa? Agathiĩ thabarĩ ĩyo. Rũgendo rũkoragwo rũthondeketwo nĩ ũrĩa akoragwo wĩkĩte course ya international travel and tourism, nĩyo metaga ticketing. Mũgeni akoragwo arĩhĩte mbia many months before thabarĩ yanjĩtie. Koguo nĩ kuga ĩrĩhagwo wabici, thabarĩ ĩgathondekwo nĩ mũndũ ũkĩte international travel and tourism. Rĩu mũgeni akinya no gwĩka atĩa? No gũtwarwo agatwarwo rũgendo-inĩ. Nao no mĩaka 2. Ah, ah, na no 40,000 o mweri like the other. Rĩu rĩ, ngoro ngĩte kĩ KCSE? Niĩ nyendaga ii gũthiĩ na igũrũ, ngamakanika, ngamathondeka magatuĩka andũ a bata. Ũragĩka ũndũ mwega mũno. Na gathikĩrĩria gakuũ. This 48,000 e Kamau itingĩũrĩra thĩ, na ti kuga atĩ andũ acio nĩ inadequate. Many things happen nĩguo ũgĩe ii kana kwaga kũgĩa ii. No korwo nĩ ũtigĩte igerio cukuru yaku, mood yaku, ũngĩkorwo warĩ wa mũrwaru, ndwaiguaga wega, andũ rĩ makorwo makĩmenya grades are not everything. Passion nĩ 80%, grade nĩ 20%, as far as I'm concerned. Kai CBC arĩ kĩ, Kamau? Nĩ hau rĩu. Ĩ, ti hau. One ũhoro rĩ, Ĩĩ. ũhoro ũrĩ hau. Ũhoro wĩ hau, ĩyo nĩyo CBC. Hau nĩho ndeto ĩrĩ. Ndũkanjĩra atĩ kamwe tondũ ndagĩire A, I'll be the best chef in the world. Acha. Maybe I don't like cooking. Can I be the best wagaitaga kuo? Maybe I don't like animals. Nĩ kũrĩ andũ matendete gũthiĩ rũgendo ona hanini. Mena gũikara o mũciĩ. They cannot be tour guides. Ona magĩte na A kana A minus. Nyendaga kĩoneki kana kĩheo kĩa mwana. Nĩkĩo gĩa bata makĩria. Gakĩnacha akatuĩka mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ. Twĩre ya gatano na gatandatũ ĩ. Tano nĩ nyarari iria iheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndege rĩrĩa ĩ rĩera-inĩ. Rĩ kũmona rĩrĩa ngumagara. Yũkuma ũkũmona makiumagara nĩ araihu nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩrigo-inĩ rĩ, makĩiga mĩrigo, makĩrora kana maũndũ mothe nĩ mega. Arũgamĩtio ũguo nĩakuona Kamau akagethio harĩa gĩtĩ kĩrĩa. Rĩrĩa ngũkuo nĩ Kenya Airways rĩ, Agĩtia kahũtĩro gake nĩndĩmonaga. nĩaramuona, nĩndĩrakuona. Na gacai gake agĩgetia harĩa nĩ arakuona. Andũ araihu, andũ acio to irio na kĩa kũnyua maheanaga. They must be good swimmers, they must be first aiders, maũndũ mangĩ maingĩ Kamau tũmathomithagia nĩguo atĩ mũndũ ũcio ara represent ndege yake. Na ndiũĩ kana nĩwonete atĩ ũgĩthiĩ na Emirates, ũthiĩ na Qatar, ũthiĩ na nyamũ ici, ndege ciothe cia kuma na nja, Kenyans are very many. Tondũ wa rĩrĩ, Nginya Turkish. Na nginya Turkish Airlines, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, they have the international qualifications wa mbere, na wa kerĩ Kenyans nĩ aruti wĩra na hinya mũno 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 mũno. Twĩkĩo. Na makĩaria matirĩ accent. Mũgeni wa kuma na nja ũtoĩ ũhoro wa gĩthweri kana gĩkũyũ nĩ araigua ũrĩa ũroiga wega. Tũrĩende mũno kũrĩa nja. That is why ciana cia Air Travel and Related Study Center iria nyingĩ irĩkagĩria ikoragwo ikĩrĩkia cukuru makoragwo magĩthiĩ na kũrĩa Middle East, kana nĩ Qatar, kana nĩ Emirates. Rĩu kwĩna kinya na Fly Dubai. Nĩ nĩwonete ũrĩa the industry has expanded. Ndĩrathomaga ira atĩ rĩu tũrakinyire our post COVID levels cia ageni mwaka ũmwe mbere. We are supposed to go to get there by 2025. Now in 2024 we are already there. Good. Ĩĩ. Kosi ya gatandatũ. Ĩyo ĩgĩtagwo cabin crew kana ya hostess, ĩyo ndakwĩra ya kũhe kĩndũ gĩa kũrĩa ageni, athii na ndege gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. The last and final, na tio atĩ the least, nĩ air cargo. Air cargo. Ĩĩ. Air cargo demand nĩ cokete mũno, Kamau. Ningĩ andũ moke mathome ũhoro wa mĩrigo ya ndege, tondũ ndege ĩkuaga maũndũ maingĩ. No arĩa maratungatĩra ndege ĩyo, andũ mekoragwo mecirĩtie atĩ no ũhoro wa agendi peke yake, passengers. No. Na ndonire mĩrigo ĩthimagwo na kiro. Ithimagwo na kiro na volume yayo na nĩkĩ ũrakua. Na wĩra wa mĩrigo wĩ mbia kinya gũkĩra wĩra wa passenger. Mĩrigo ona yacererwo hanini, Kamau rĩ, ndĩgũ complain, ndĩgũtwarwo mĩkawa atĩ thiĩ gakome, ndĩkũheo gĩa kũrĩa tondũ nĩ cereirwo. There is more, Kamau. Nĩ kũrona ndege nyingĩ rĩu irĩ na a cargo department. Kuona korwo nĩ Ethiopian Mena both passenger na mena air cargo. Kenya Airways ona wena passenger Na cargo. Ina cargo. Ĩĩ. Cargo ndĩgathira ona rĩrĩa korwo twarĩ na COVID, Kamau, cargo industry ya accelerate tondũ hatũmana handũ ha gũthiĩ China ũgatũmanaga mũrigo. Mũrigo no nginya andũ makorwo menayo, ũgatũmana mũrigo handũ ha gũthiĩ. Koguo the industry went on and no ndĩrĩ yarũgama. Good. Na no mĩaka 2. No mĩaka 2. O mũthenya nĩ 1,300. Ĩĩ, goka 40,000 o mweri. Rĩu rĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ Kamau na mwĩroreri ũyũ wakwa auge kũrehe mwana wake Air Travel Related Studies Karen mũno mũno, nĩ kĩ kĩngĩtũma mũndũ auge niĩ wakwa nĩ ndaigua Ndaigua ngũmũtwara kuu athomera? Na college nĩ nyingĩ, no wakwa gũthiĩ gwa Gakuo, One. Air Travel and Related Studies Center, Karen. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? No tũririkanie contact. Ĩĩ, number one, Kamau, nĩ atĩ niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo industrial attachment. The last 6 months niĩ ndikũheaga marũa atĩ ũthiĩ kũrĩa to whom it may concern, ũthiĩ wethere attachment. Acha. Ndeithagia kinya angĩ a makoleji maingĩ mangĩ, na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũranyona atĩ angĩkorwo wĩna problem ya industrial attachment mĩkawa-inĩ na maũndũ maingĩ ta ma ndege na maũndũ mangĩ ta macio, no nyende twaranĩrie nawe ngũteithĩrĩrie, because as long as wĩkĩte international qualification, no hote gũgũteithia. Industrial attachment ndirakorwo ndĩ na problem nayo. Number two nĩ igerio, the pass mark, na the fact that the exams are international. Ndikana nĩ atĩ kũrĩ igerio ikoragwo irĩ local ũgeka tigĩgũteithia. Ndege citũ nĩ international, thiaga kũndũ guothe. Koguo wĩra wa ndege gwĩka local qualification ndũreteithia. Ya gatatũ rĩ, nĩ fact atĩ nĩ we are boarding school. Boarding kuga atĩrĩrĩ, Monday to Friday ũrathoma full time, 8 o'clock nya thaa 10 cia rũcinĩ, cia hwainĩ. No weekend ũngĩenda kũinũka, Kamau rĩ, no ũinũke ũke Sunday marĩ twanjie gũthoma rĩngĩ nawe. Nĩguo, nĩguo. Okorwo ndũkwenda kũinũka rĩ, your meals are there na maũndũ macio mangĩ mothe. Asante. Boarding 07 is very important. 0721 380 590. Hiyo ni ya Charles Gakuo. 0721 380 590. Na nĩ ũkora Faith Njeri ũngĩhũra before thaa 6 nĩ ũkora Faith Njeri. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 669961. Asante. Karibu sana. Thengi. Wona wathiĩ wakinya kũrĩa cukuru rĩ, ngeithĩria mũrutwo wĩtagwo Elsie Wanjiro Martin. Elsie Wanjiro Martin, mwĩra nĩ ageithio nĩ cũcũ wao Josephine. LC Wanjiru Martin ekaga travel and tourism. Nĩ mwana njũĩ. Salimia yeye sana. Ndara kĩrathi nao ira kuma thaa 2 kinya thaa 4. Thengiũ mũno. Karibu sana. Ndagĩtarĩ Kamau aranĩte anjĩra, "I admire Gakuo's passion." Mwĩra nĩ mĩaka nĩ mũtĩ mũkũrũ. Qualified by experience. 32 years. 32 years. Na still strong. Ndiĩ ndĩraitĩka, Kamau, na nĩ tũgũthiĩ mũno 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 na ndeithie andũ aingĩ. Mũbaba wa tourism. Asante, baba. Thank you very much, asante sana. Wega nĩ Thank you. gũka. God bless. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka ũcio ũmwe mwemerekia mũrĩhĩre ũkamwarie ũhoro wa ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo gaka nĩ kamondo gakwa ga tũramu, nĩho njigaga tũramu. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ gakinya kahinda ga ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro Rũcinĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ, no mũthĩ tũkũrĩma kĩndũ gĩtagwo mũcere. Ndende gwĩciria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mũcere, no na niĩ ndĩratarĩria maũndũ mamwe ndĩrekaga research yakwa ĩgiĩ ũhoro wa mũcere. Ndĩramenya nĩ maũndũ maingĩ mũno itoĩ ũhoro wa mũcere. Ithuĩ tuonaga tu thani ya mũcere yoka, no tũthiĩ tweciria mũcere ũkũragio atĩa, ũkũragio na njĩra ĩhana atĩa. No he rwĩmbo ndaigua rwa mũndũ wĩtagwo Lady Wanja akiuga atĩ kwĩ andũ marutaga wĩra mũritũ, nĩ andũ arĩa marĩmaga mũcere. Kwĩ mũrĩmi wa mũcere na no wende kũmenya mũcere ũcio, kana we mũrĩi wa mũcere ende kũmenya mũcere ũcio kũrĩa umaga. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio na mathĩna maingĩ marĩa mageragĩrwo nĩ andũ a mũcere na mawega mangĩ makoretwo kuo megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere. Nĩ kũrĩ na nginya rĩendekithia rĩa thirikari atĩ mũcere, indo cia ũrĩmi nĩ irĩrengagwo igoti. Mau no tũgũkorwo tũkĩũria ataramu arĩa ndĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩna mũrĩmi wa mũcere na ndĩna mũrũgamĩrĩri kana mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mĩcere, erĩ twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Nyambe tũmanyite ũgeni tondũ nĩ akuma kũrĩa kũrĩtagwo Mwea, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Waweru. Anthony Waweru, ũhoro waku rũcinĩ rũrũ? Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ wega mahinda-inĩ maya. Marĩtwa makwa nĩ Anthony Waweru, mũrũgamĩrĩri wa society kana manager wa Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society. Society ĩ thĩinĩ wa Kirinyaga County, Mwea sub county. Nĩguo. Tũrĩ akũria a mũcere na nginyagia kwendia. Haya, thank you muno. Tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ o nĩgetha na tũkĩmenya nĩ atĩa ũguo mwĩkaga, tondũ ũhoro wa cooperative nĩ ndĩronio nĩ ũratindĩkĩrĩrio mũno nĩgetha andũ mamenye ũhoro wa cooperative na ũrĩmi kũgerera nginya indo icio citagwo cooperative society ithiaga atĩa. Nake mwena wakwa wa ũmotho ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Dickson. Dickson, kũhana atĩa? Ya, nĩ kwega. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tumukumie ingo ciothe. Yes. Yeah. Ehe, karibu sana. Thank you very much, bwana Njoroge. Aba marĩtwa nĩ Dickson Mugo na ngoragwo thĩinĩ wa kambuni ya Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society, hana ta marketer. Nĩguo. Ah. Thank you muno, asanteni sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kenya njirie na Wawerũ, mũcere ũkũragio kũ, by the way, kana o Mwea tu tuonaga mũcere? Reke njuge thĩinĩ wa Kenya mũcere nĩ kũndũ kũingĩ ũkũragio. Kwĩna Mwea, Burahora, Tana River, Western Schemes, Taita Taveta na kũndũ kũngĩ kwĩna mũcere gũtakũragio kũgerera njĩra ya maĩ. Mũcere ũkũraga na njĩra ya mbura. Ũguo nĩ tũboketi tũingĩ kana twĩ iria tũingĩ tũkoretwo tũgĩkũra mũcere o ũrĩa ũtaiganaga thĩinĩ wa bũrũri. Mũcere ndũiganaga ũrĩa tũhũthagĩra na ũrĩa mũkũragia? Mũcere ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũria thĩinĩ wa bũrũri ũtingaigana kũhũthĩka thĩinĩ wa Kenya. Njuge thĩinĩ wa Kenya mũcere mũingĩ ũkoragwo wa kuma na nja. Mũcere ũrĩa tũngĩhota gũkũria wega thĩinĩ wa Kenya, no tũnyihanyihie mũcere ũrĩa tũkũraga kuma na nja, ona tũkorwo tũgĩteithĩrĩria bũrũri na njĩra ya food security, na makĩria kũnyihanyihia ona ndaũra iria tũrahũthĩra tũkĩ-import indo cia kũrĩa. Dickson, ndaigua mũcere nĩ wakaigana gũkũra kana kũrĩ indo iria cikũragio gũkũ na tũrĩaga? Mũcere nĩ wa gatatũ kuma kũrĩ number one. Twĩna mbembe, number two twĩna ngano, number three twĩna mũcere. Ĩĩ, koguo kĩrĩ kĩndũ kĩrakũrio wega na na kĩhũthagĩrwo. Ĩ mĩrĩre, nĩ tũrĩaga mũno anga kana no hĩndĩ ya mohiki mũno tũrĩaga mũcere? Mĩrĩre nayo no ta gũtuĩkaga ũguo, kũigua mbembe nĩ kĩndũ kĩa mbere, ngima mũno, na ngano rĩa kerĩ, naguo mũcere, and especially the regions kina the central, coast, eastern consumption ya mũcere nĩ ĩrĩagwo na kĩwango kĩa igũrũ. Ĩĩ, na ndanaigua mũcere wahandwo bwana bwana Wawerũ, ũikaraga kahinda kaigana ũngĩgakũra, na ũhandagwo atĩa? Reke njuge thĩinĩ wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa ũkũria wa mũcere nĩ kũgera njĩra ya maĩ, that is irrigation. Ĩyo ĩngĩ gĩcunjĩ kĩa 20 nĩ arĩa mahandaga kũndũ megũkũria na mbura, no ti mũcere mũingĩ. Mũcere ũrĩa mũingĩ ũkũraga under irrigation. Tũngĩrora thĩinĩ wa Kenya mũno, njũĩ nyingĩ iria ciumĩte irĩma-inĩ nĩ cikoragwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũkũria wa mũcere. Tũrore mwena ta wa Mwea, for example, nĩ Kirinyaga County. Mwena wa Mwea kwĩna njũĩ igĩrĩ iria nene, Nyamindi na Thiba, iria ikoretwo gwa kahinda gaka igĩkũria mũcere kĩwango kĩa 80% thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa ũmenyereri wa maĩ, thirikari nĩ ĩrĩ na nĩ yarĩ na National Irrigation Board hau kabere. National Irrigation Board ũmũthĩ ũyũ nĩ National Irrigation Authority, arĩa ũigĩrĩrĩki wao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtigĩrĩra mĩtaro ya maĩ, barabara cia kũgera iria i thĩinĩ wa scheme na kũrĩa kũrakũrio mũcere, na number 3 gũtigĩrĩra maĩ nĩ makinyĩra mũrĩmi o wothe na njĩra njega nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra magetha matinathũka. Yes. Tareke njoka kwĩ Dickson. Nĩ watarĩria wega mũno atĩ 80% ya mũcere ũrĩa ũkũragio Kenya umaga gũkũ kwanyu Mwea, na 80% ya mũcere bado ũkũragio na njĩra ya irrigation. Inyuĩ mũhũthagĩra channels icio mũciĩtaga canals kana mũciĩtaga atĩa? Kũrĩa kũndũ nyonaga maĩ makĩrĩtio kũu Mwea. Mũcere wa mũhandagwo ũhandagwo atĩa? Nĩ mbegũ itagio kana nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ, by the way? Okay, nĩ wega. Mũcere thĩinĩ wa ũbandi waguo, kĩndũ kĩa mbere mũcere wambaga gũitwo thĩinĩ wa nursery, tũka prepare nursery. Then after preparing the nursery, tũgoka tũkaita mũcere, tũita Reke mũcere. Njoke hanini thutha. Nĩ mbegũ nĩ cia mũcere cio? Mbegũ nĩ cia mũcere. Koguo mũcere ũngĩraga kũgethwo no ũkũre, no wĩmere rĩngĩ? Yeah. Okay, haya, mũgakĩoya mbegũ icio. Tukoya mbegũ, tukarinda, tukaurinda. Then after kurinda, tugoka tugaita thĩinĩ wa nursery bed. Tũrĩkĩte gũthondeka nursery bed, kuma hau tugacoka mũcere ũcio after 21 days tukaũtwara thĩinĩ wa field kũrĩa rĩu tũrĩkĩtie gũthondeka. Rĩu ũgĩtwarwo field rĩu nĩ kamũngũrwa rĩu nĩ Nĩ kamũngũrwa. Kena 21 days, 21 days to 30 days, lakini recommended 21 days, eh? Then from there tukavanda. Twarikia kuvanda riu ukambiria ku gukura. Na kaĩ ũhandagwo ndoro-inĩ? Uhandagwo ndoro-inĩ. Yeah. Rĩu gokaga gagĩthecagĩrĩrio kamwe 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 kamwe? Guthecereria kamwe kamwe kamwe. Nĩ wĩra. No riu nowadays twina mechanization, twina ragita cia kuvanda iria tukoretwo tuteithĩtio rĩu nĩ thirikari. Rĩu koguo nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩbandaga na ragita. Koguo ĩthiĩ macini ĩyo ya karagita kau ĩthiĩ akĩiga kamwe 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 ĩkĩrĩte ũguo? Yeah, one one one. Kamwe kamwe kamwe. Na nĩ gũcetwo ĩkorwo ĩcetetwo nĩgetha ĩgĩthime? Ĩĩ, nĩ ĩcetetwo. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna maĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtoro tu? Kwĩna gĩtaka na tũmaĩ tũnini. Ũkĩhandwo? Yeah. Haya, ũhũthagĩra maĩ ma kahinda kaigana atĩa mũcere, kana ũkũraga rĩu kuma twekĩra kanyamũ kau wanjia thikũ 21 kuma ĩ mbegũ ndamĩrinda thikũ 21 harĩa tuta-inĩ kana harĩa nursery bed, yakũra ndamĩoya ĩ mũngũrwa, ndamĩigĩrĩra mũgũnda, ĩgũikara kahinda kaigana atĩa? Reke njuge o hau kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ makoniĩ mbegũ, nĩ wega arĩmi mamenye kana arĩmi mamenye nĩ gũkoragwo na mĩthemba ya mũcere. Mĩthemba ĩno ya mũcere, makĩria mĩthemba ya mbegũ, thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrĩ na Karo Mwea na nĩ tũrĩ na MIAD ĩrĩ o Mwea under NIA, National Irrigation Authority. Society ta cooperative society tukoragwo tũrĩ registered seed producer and also seed merchant, so nĩ tuoyaga mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ Karo Mwea, na Karo Mwea nĩ tũkoretwo tũteithanĩtie na Karo na IRI. Karo nĩ IRI. Karo nĩyo yetagwo Kari tene. Kari tene. Kenya Agriculture and Livestock Research, na ĩno ĩngĩ nayo nĩ IRI, International Rice, International Rice, IRI. Acio nao makorwo manyitanĩire na Karo. Karo makanyitanĩra na other institutions gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa mbegũ njega ya mũcere. Ũguo ithuĩ ta society thĩinĩ wa MIAND, National Irrigation Authority, nĩ tuoyaga mbegũ ya basic, either pre-basic kana basic, kuma kũrĩ breeders. Breeder seed ĩyo nĩ ya breeder, pre-basic nĩ number 2, basic number 3, then certified. Ũguo ta society tuoya mbegũ ĩyo, nĩ tũcokaga tũkoya arĩmi aitũ, arĩmi acio kũgerera good agricultural practices, o harĩa tũrĩ na agronomist fully fledged thĩinĩ wa cooperative society itũ, tũgatigĩrĩra nĩ twakũria mbegũ ya kũheaga arĩmi, nĩ tondũ certified seed kana mbegũ njega nĩ ĩrĩ umithio wayo. Number one, maciaro. Number two, nĩkĩ ũragetha, quality ya mũcere ũcio. Mbegũ iria mũno tũkoretwo nacio, iria ikoretwo iheanĩtwo thĩinĩ wa Kenya, nĩ tũrĩ na basmati maita merĩ, basmati 217, basmati 370, nĩ kũrĩ na BW 196, twĩna IR 2793, na nĩ tũrĩ na ĩngĩ ya ici cia mĩthemba ya hybrids. Ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrathiĩ kũgũra mũcere tũmenyaga maũndũ mau kweri? Mũndũ agĩthiĩ nduka-inĩ nĩ athiaga kana ũgĩcoka kwendia mũkawendia ũhana atĩa? Reke njuge ithuĩ ta society o ĩrĩa yambĩrĩirie 1964, nĩ ũrarora kuma 1964 nginya ũmũthĩ, mĩaka ĩyo yothe, arĩa me thĩinĩ wa society ũkũria wa mũcere mena ũtaaramu ũcio wa kũmenya ĩno nĩ BW, ĩno nĩ IR, ĩno nĩ Komboka, ici nĩ hybrids like their rice, kwĩna even Afritech 054. Ĩyo nĩ mĩthemba ya hybrid o ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakinyanĩra makĩria thĩinĩ wa ũkũria thĩinĩ wa Kenya. Ta Mwea nĩ kamũcere kanini. Tondũ gũka rĩu haha kũmenya ũtiganu wa pishori na basmati. Haya, rĩu twatheca mbegũ ĩyo ĩkamũngũrwa rĩ, ĩgũikara ndagĩka thikũ cigana maĩ-inĩ mau na ndoro ĩyo na Reke maĩ? njuge mbegũ ĩrĩa mũno mũno tũkoragwo tũkĩ arĩmi mahande, kana ona akorwo nĩ thĩinĩ wa bũrũri, mbere mbere mbegũ ĩrĩa tũngĩenda kana ĩrĩa tũ advocate ta society kũrĩ arĩmi aitũ nĩ mbegũ ĩrĩa, number one, ĩngĩkorwo na maciaro mega, number two, ĩna thoko, na number three, kũrĩa ĩrakũra rĩ, weather kana environment, maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ mekũhota gwĩtĩkĩria mbegũ ĩyo ĩkũre thĩinĩ wa region ĩyo. Twĩna kũndũ ta Mbura, twĩna Hora, Western Schemes, mũcere ta wa basmati kuo tikũraga wega. Thĩinĩ wa Kenya mũcere wa basmati ũkũraga wega o thĩinĩ wa Mwea only, Kirinyaga County, ũgakorwo wĩna quality njega. Other regions mena variety ciao kũringana na rĩera rĩao na kũringana tĩri wao ũngĩkũria atĩa. Koguo hĩndĩ ĩyo wahanda nĩ ekĩrĩte tũrarĩkia mũno nĩgetha mwĩroreri amenye mũcere ũikaraga kahinda kaigana mũgũnda. Mucere. Okay, na mucere, Njoroge, gũkũringana na mbegũ. Kũringanaga na rĩrĩ, mbegũ icio twatarĩria. Ta rĩu njũke he mbegũ ya basmati ĩrĩa ndoiga ĩkũraga o Mwea wega, gũkũ kũngĩ ĩtikũraga wega. Nĩ makoretwo makĩgeria tuoya quality ĩyo ya kuma Western schemes, mbura na kũrĩa kũngĩ, ũgakora quality ĩtiroka ũndũ ũmwe. Mũcere ona waũrora rĩngĩ nĩ ũkuĩte, ũngĩ appearance kana waũrora ũguo ũkona ti attractive na ti mũcere ũroneka ũgĩkenia customer ta rĩngĩ wa Mwea. Ũguo mbegũ ĩyo, mbegũ ciothe, that is, twambaga tũkarinda maĩ-inĩ Thikũ 21. Mathaa, no, mathaa 36, 36 hours. Woya mbegũ ĩyo ũrinde maĩ-inĩ. Warĩkia kũrinda 36, because nĩ twageririe 24, tukĩgeria 36 and even 48 hours, warĩkia kũrinda mbegũ ĩyo, no tuonire mathaa marĩa mega mũno nĩ mathaa 36. Cio nĩ thikũ 3. Out of 20, no, one and a half One and a days, half days. Oh, yeah. because it is 24 and 12, eh? Correct. 36 hours, 1.5 days. Tũrarinda nĩkĩ? Tũrarinda nĩguo mbegũ ĩyo ĩhote kũnyua maĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũrarinda mbegũ ĩyo ĩna ndawa maita merĩ, ĩna ndawa ya mbaa na ĩna ndawa ya igunyũ, na tũkoragwo tũthondekete mbegũ ĩyo tũga certify KEPHIS from gũkũria, kũrĩkĩrĩria gũthondeka, makoiga rĩu mbegũ ĩyo, yes, nĩ njega ya kũhe kĩ, ya kũhe mũrĩmi. Twarinda mathaa 36, tũkahumbũria, tũkarinda kĩndũ twĩtaga incubation mathaa 48. Harĩ mathaa 48, hĩndĩ ĩyo mbegũ ĩyo nĩ ĩgũkorwo yaruta kamũgĩ, nĩyoneka nĩ yamera, nĩ yaruta mũgĩ, nĩ yamera. Tukoya mbegũ ĩyo natharĩ ĩharĩrĩirio either ya ĩka 1, ya ĩka 4, na ĩna tũmaĩ tũnini. Hĩndĩ ya kũminja tuka, it is broadcasting, eh? Ũkaminja thĩinĩ wa nursery. Warĩkia kũminja thĩinĩ wa nursery rĩ, it takes 21 days, that is the recommended. Twĩraga arĩmi nĩ wega mbegũ ĩyo ĩngĩhandwo ĩna thikũ 21. Ĩrahandwo ĩna thikũ 21 nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩroimia mĩri mĩingĩ. Ĩtikoimĩria mĩri mĩingĩ natharĩ, ĩkoimĩria mĩri thĩinĩ wa mũgũnda. Ũguo mbegũ ĩyo nĩ kũmunywo ĩmunyagwo ĩrĩ tũmĩmera, ĩgatwarwo mũgũnda, ĩkahandwo. Mahinda ma tene kuma ũkĩambĩrĩria, mũcere ũkoretwo ũkĩhandwo na njĩra ya moko. No ihinda rĩrĩ nĩ wega tondũ kwĩna demonstration irathiĩ na mbere ũrĩa tũngĩhota rĩu kũhandaga na njĩra ya macini. No kwa ihinda rĩrĩ, ona ndagĩka ĩno, nĩ hĩndĩ kũrahandwo second crop of season, no ĩrahũthĩka ona njĩra ya moko, macini cia kũhanda igĩgathiĩ na mbere gũkorwo ikĩhanda. Haya, rĩu koguo nĩ twaruta natharĩ, Dickson, eh? Nĩ twathiĩ, nĩ twatwara mũgũnda-inĩ. Kuma rĩrĩa ndaigĩrĩra kamũmera kau rĩ, ngakagetha thutha wa mĩeri igana kana mĩaka igana? Okay, duration ithiaga 2 to 3 months. Hau no wega, Dickson, eh? Reke tũrore na njĩra ĩyo. Twarĩkia kũhanda, mũthenya ũcio twahanda ĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũrikomendete, na mũno mũno tũhũthagĩra water saving rice culture. Water saving rice culture nĩ twahanda na 21, na tuhande na raini, tuhande wega kũringana na recommendation cia research iria ciĩkĩtwo. Twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, hena ũndũ tũroraga, nĩ mbegũ ĩrĩkũ, nĩ mbegũ ĩrĩkũ. Mbegũ ya Komboka ĩkũraga na thikũ 110 to 120, Komboka variety. Mbegũ ya basmati 120 days. Mbegũ ya BW ĩyo nĩ ĩrũgagia 150 days, tondũ nacio icio nĩ mbegũ tofauti. Hĩndĩ ĩrĩa ndoiga basmati, nĩ mũcere ũcio ũkoragwo na kamũtararĩko kau gakenagia, ĩyo nĩyo basmati. Oh. No mbegũ ici ingĩ ciothe tũciĩtaga variety ya cindano, no basmati nĩ ĩrĩa ĩka mũtararĩko. Mbegũ ĩno tũraruti ĩrarutirwo njerũ ya Komboka, mbegũ ĩyo ĩna kamũtararĩko nuthu ya basmati. Ũguo kamũtararĩko karĩa ke basmati korwo no gathimĩke thĩinĩ wa Komboka ke nuthu. No nayo Komboka ĩciaraga maita merĩ ma basmati. Tukĩgetha ngonia 20 to 25 cia basmati, Komboka variety ĩgethagwo 40 to 50 bags. Thank you. Tũrathiĩ na mbere kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro City. Tũrarora ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere, na nĩ ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria andũ acio ũrĩa maratarĩria wega nginya mũndũ akanyita mũcere ũrĩa ũkũraga na ũrĩa ũkoragwo ũhana. Mũndũ ũgwĩtwo Dickson, no igua mũcere nĩ wakiuma mũgũnda na maũndũ maingĩ rĩu wakinyĩrĩra nĩ wakũra. Njiguaga kwĩ nyamũ, nyoni ici mũtindaga mũkĩriranga ndũ, kĩndũ ta kĩu. No nĩ ciathirire ka irio kuo? Nyoni cikoragwo kuo, nĩ ĩkorwo ĩ njĩra ĩmwe ya challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra mũrĩmi mũno, tondũ immediately mũcere wona wagĩa iria nĩguo nyoni nacio ciambagia kũrorera, na rĩu nĩ ikoragwo nyingĩ sometimes, but thirikari nĩ ĩcokaga ĩgateithia na njĩra ya gũ spray, igakorwo rĩu nĩ ciakua, tũgatigĩrĩra tũnyoni tũnini tũngĩbota kũrirĩka. Yeah. Koguo ciũkaga manyoni maingĩ mũno? Nyingĩ mũno, ona imwe ciuma out of the country na igoka na ikagũmĩra mũcere. Yeah. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ arĩmi a mũcere mageragĩra, kana nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ? Thũ cia mũcere nĩ irĩkũ tiga rĩu nyoni icio? Tiga nyoni icio ĩ, kwĩna mathĩna maingĩ. For example, ta rĩu kwĩna ũhoro wa ndinoho. Ndinoho nĩ snails ciĩkuo mawina marĩa mũcere ũcio wathiĩ kũbandwo, kambura ũgwatĩte, ndinoho ikambĩrĩria kũrĩa, ũgagĩkora eka maybe nuthu yayo nĩ ndĩe. Kairĩaga kĩ gastoko kana irĩaga kĩ? Irĩaga stem kau. Kamũmera kau ge kanini, ndinoho yũkaga ĩkarĩa, na nĩ nyingĩ mũno mũgũnda, tondũ ciũkaga na maĩ. Oh, okay. Yeah. Na ndicio mũciĩkaga atĩa? Mũciĩkaga atĩa ndinoho? Mũngĩciĩka atĩa? By the way, gwĩciria njĩra ĩrĩa ũngĩhũra na ndinoho. Kwa mahinda-inĩ maya ĩ, tũrarutwo kũbanda eka gũtarĩ na maĩ, ũka drain maĩ, tondũ tene nĩ twabandaga kwĩna tũmaĩ kiasi, rĩu nĩ kũruta maĩ piũ, gũgatuĩka nĩ ndakatheri, koguo ndinoho ĩyo ĩkaremwo nĩ kũmove, nĩ kũthiĩ, koguo kamũmera kau nĩ gekũbota kwamba kwambata. Tondũ kanyita ndĩngĩhota gũgeka ũndũ. Kanyita, ona kambĩrĩria gũcuti, ĩtĩbota kũrĩa. But currently nĩ nyingĩ ciria ciĩkuo. Haya, mũcere twatio kũgetha, nĩgetha ndona mwĩ society, mwĩ multipurpose cooperative society, koguo arĩmi mũmeraga marehe mũcere wanyu, nĩ mareha mũcere wanyu amwe arĩa makamwenderia kana mũkawoya, mũkaũgetha kuma kũrĩ o na mũkaũ process, nĩguo ndĩreciria hihi mwĩkaga? Reke njuge cooperative society nĩ ya gũteithĩrĩria mũrĩmi na njĩra nene, nĩ tondũ maita maingĩ kuona rũni rwa ũkũria gũkoragwo kwĩna hinya, koguo arĩmi macokanĩra hamwe ta cooperative ũguo tũrĩ, nĩ tũhotaga kũrĩmĩra mũrĩmi ta society, nĩ tũhotaga kũmũhe mbegũ, tũkamũhe fertilizers, tũkagetha mũcere, tũgathondekera mũcere wake iria twĩtaga post harvest, tugacoka tugathĩa mũcere wake na tukamwenderia. Ũguo kĩrĩa twĩkaga nĩ arĩmi acio twamahe service, arĩmi ta 8,000 arĩa twĩ nao, kwĩna arĩa tũkoretwo nao marĩ active tukĩmahe service. Ũguo twamahe service ĩyo na njĩra ya thirĩ, ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, ũhetwo maũndũ, ahetwo maũndũ macio mothe, ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, oi society nĩ ĩheanaga ngari cia kũgĩra mũcere mĩgũnda-inĩ kũrehe store. Mũcere warutwo mĩgũnda-inĩ warehwo store, society nĩyo ĩmenyaga kiro cia mũrĩmi nĩ cigana, mũrĩmi wĩna mũcere wĩna maĩ maigana atĩa, o ũrĩa tũmithagia na njĩra ya riũa, kana nĩ ũndũ tũrĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, riũa tũtingĩũmithia mũcere, society nĩ ĩhotete gũkorwo ĩna dryers mechanical, koguo rĩrĩa mbura ĩroira na mũcere no ũroka, na njĩra ya kũhũthĩra mechanical dryers nĩ tũhotaga kũmithia mũcere nĩguo ũtigathũke. He kĩndũ ndĩrauria mũndũ gwĩtwo Dickson, ũhoro ũcio wa gũtarĩria nginya ũrĩa ta rĩu mũrĩmi rĩ, ũngĩ advise mũrĩmi atĩa, ahũthĩre cooperative kana ahũthĩre we mũcere wake wakũra rĩ, ecarĩrie market, na thĩna na advantage ya kana disadvantage cia maũndũ ta maya nĩ marĩkũ? Okay, ndĩngĩ advise mũrĩmi arĩkia kũrĩma arete produce ciake kana mũcere wake thĩinĩ wa cooperative, tondũ cooperative nĩ ĩmũteithagia na farm input na credit facilities, koguo arĩkia kũreta ndekorwo na stress, tondũ hau nĩho akaruta fertilizer, a school fees akaruta hau, na advantages zingĩ nyingĩ, nĩ egũcoka arĩhwo na mbeca iria ciagĩrĩire. Koguo twendia mũcere nĩ tũkũmũrĩma na mbeca njega gũkĩra rĩrĩa atwarĩte thoko, tondũ atwara thoko ekũgũra na tũbeca tũnini, but areta kũrĩa nĩ ekũheo na mbeca njega. Tũgĩcokereria mwĩrori, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nginya rĩendekithia rĩho rĩarehetwo nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ he mbeca iria mũcere wagĩrĩire kũgũrwo nacio. Ikinya rĩu rĩathire atĩa? Kwĩna rĩendekithia rĩngĩ rĩkuo rĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, rĩrĩa rĩendekithirie atĩ arĩmi nĩ marĩrengagwo gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa indo iria makũria kuma mĩgũnda-inĩ yao. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kibuci, former PPO wĩ harĩa Kĩanũgũ. Wanjĩra ngũgeithira thuri na wanjĩra ona nĩ mararuta wĩra mwega mũno na nĩ ũkũmamenya. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, reke twambe tũikĩrie. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ona niĩ ndĩ kĩrathi ngĩthoma maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere, na to kũrĩa mũndũ arĩaga mũcere waigua atĩ nĩ hĩndĩ ya ũhiki nĩ mũcere, ũkaigua nĩ pishori, ũyũ nĩ pasimati, ũyũ anga nĩ ũrĩkũ, ũyũ nĩ cindano, ũyũ nĩ ũngĩ. Macio mothe tũramathomera haha na tũrathomithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wawerũ. Tũgacoka tũgacoka tũkĩmenya nginya mũcere ũyũ thirikari kana korwo nĩ cooperative nĩ twendagia mũcere nja kana no kũgũra tũgũraga, tondũ ndaigua nginya kĩũria kĩũrio kĩgiĩ ũhoro wa mũcere wa Pakistan, na kĩu nĩkĩo ngamba kũria mũthuri ũgwĩtwo Anthony. Anthony, mũcere nĩ wa nĩ mwakĩũgetha, nĩ mũrĩ macini cianyu cia gũthĩa, nĩ mũrĩ matinga manyu ma gũthĩa mũcere? Okay, so society ya Mwea na nĩ wega ngiuga ũguo, no ti kũgathĩrĩria na ti gwĩtĩa nayo, no wega rĩmwe gũkiuga ũndũ ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ nĩ atĩ society ya Mwea thĩinĩ wa Kenya and even East Africa mokaga kũ benchmark thĩinĩ wa Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ tũrĩ across the value chain, ũndũ guothe wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa ũkũria wa mũcere, society twĩna ũndũ ũcio, kwambĩrĩria matinga, kũthondeka mbegũ, macini cia kũgetha, macini cia gũthĩa mũcere, macini cia kũmithia mũcere, ciothe maũndũ macio twĩ namo thĩinĩ wa society. Nĩ ũri ũhoro wa kũmithia mũcere. Mũcere twarĩkia kũgetha, na makĩria tugaga tũgethe mũcere thĩinĩ wa mũgũnda ihinda rĩrĩa tũrenda kũgetha ũkorwo wĩ mũkũrũ biũ, tondũ mũcere ũngĩgethwo ũtarĩ mũkũrũ ũtikoragwo na mũcamo ũrĩa wagĩrĩire, na tũtarĩ na mũcamo ũrĩa wagĩrĩire nĩ kuonania ona customer nake ndangĩkenio nĩ quality kana product iria tũramũhe thĩinĩ wa thoko. Ũguo kũgerera extension na kũhũthĩra agronomist wa society, o tũgĩteithanagia na arĩa angĩ me thĩinĩ wa Mwea, other stakeholders, nĩ tũrĩ na ministry ya ngirigaca, nĩ tũrĩ na KALRO, kwĩna MIAND, MRGM, tugaga nĩ arĩa mara provide extension thĩinĩ wa Mwea. Acio nĩ tũteithanagia namo nĩgetha tũtigĩrĩre mũrĩmi nĩ akũria kĩndũ kĩega na mũcere nĩ wagethwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũrikomendaga tũkera mũrĩmi, na ta thĩinĩ wa society twĩna what we call e-extension, nĩ tũkoragwo maũndũ marĩa mothe tũrenda mũrĩmi akorwo akĩmenya nĩ tũmũtũmagĩra thĩinĩ wa thimũ. Twamũtũmĩra thĩinĩ wa thimũ akahota kũmenya egwĩka atĩa. Ũguo nĩ tũmeraga mũcere ũtigagethwo ũtarĩ mũmũ wega, ũtarĩ ũrakinyanĩria. Mũcere ũgethwo ihinda rĩrĩa wĩna maĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragethwo maĩ matihĩtũkĩte gĩcunjĩ kĩa 20% ũkĩgethwo. Ũguo ũkiuga nĩ gũkinya store wĩna rĩngĩ 18, 17, 15%. Koguo wĩra wa society nĩ gũtigĩrĩra mũcere ũcio nĩ twaumithia maita merĩ. Number one, storage moisture content, maĩ marĩa tũngĩbatara kũiga mũcere ũcio nĩguo ũikare ũtegũthũkia quality, tũrikomendaga kana tugaga makorwo 14%, gĩcunjĩ gĩa 14% kĩa maĩ marĩa megũkorwo thĩinĩ wa mbegũ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthĩa na gĩthĩi nĩgetha tũ process kĩndũ kĩega kana tũthĩe kĩndũ kĩega, nĩ tũrikomendete tũhũthĩre maĩ ma gĩcunjĩ gĩa 12% nĩgetha nakĩo gĩthĩi kĩhote gũthĩa wega na gũtikanakinyanĩre mũcere nĩ ũkũnyitana thĩinĩ wa gĩthĩi. So 12%, 14% storage nĩ ũndũ wa kũiga store, tũrĩthĩa mĩeri 5 kana ona mĩeri mwaka mũgima ũtarĩ ũrathũka. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthĩa direct tũmithie na gĩcunjĩ gĩa 12%. Ũguo maũndũ macio mothe nĩmo society tũkoretwo tũgĩka. Reke njĩke kwĩ Dickson. Dickson, mũcere wendagio kũ? Nĩ nyinyi mwendagia nja wa bũrũri? Currently mũcere witũ tũtikoretwo tũkĩendia nja wa bũrũri, no nĩ tũ-advisaga our customers arĩa magũra, mũndũ angĩkorwo na marũa ma kwendia nja ya bũrũri Export. no endie. Yeah, but mũcere mũingĩ ũrĩa tũkũragia ũrĩa goro karĩ in Kenya. Tareke njũrie na nĩkĩ andũ kwanyu Kĩrĩnyaga, na no mũcokie either of you. Ndĩrona ngĩtũmĩrwo ciũria haha ngerwo atĩrĩ, atĩ andũ anyu Kĩrĩnyaga mũkũragia mũcere ũrĩa mwega mũno wa picori, no mũtihotaga kũũgũra, mwendagia mũgatwenderia nĩ mũgatigwo mũkĩrĩa wa kuma Pakistan. Tambia twĩre infiltration ya mũcere wa kuma mabũrũri ma nanja ĩhana atĩa kũrĩ thoko ya mũrĩmi wa Mwea. Toro twambie na Dickson, Anthony acoke ongerere. Okay, currently mũcere wa gũka nĩ mũingĩ na ũkĩte ũgoka nginya kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa taũni citũ, especially Mwea, Kĩrĩnyaga. Na more to that, mũcere ũcio warĩkia kũingĩra, kĩrĩa wĩkaga mũno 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 nĩ wendagio na bei ya thĩ, koguo nĩ ũgũkora bicũri itũ ĩ igũrũ na mũcere ũcio woka ũkendio bei ya thĩ. Koguo kĩrĩa wĩkaga nĩ ũthũkagia nginya market ya mbicũri kana mũcere ũrĩa tũrakũria kũrĩa locally grown, that is basmati. Na this is ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩtũmĩte nginya our farmers magakorwo mena kĩrĩro, tondũ ma expectaga mareta mũcere Menderio marĩbo na mbei ĩ igũrũ, while gũtibotekaga nĩ ũndũ mũcere ũrĩa ũraingĩra ona nĩ ũmwe nĩ ũkoragwo mũingĩ nginya gũkĩra ũrĩa tũrakũria. Nĩkĩ kĩratũma andũ marĩe mũcere wa Pakistan na kwĩna wao, bana wa Weru? Reke njuge- Nĩkĩ ũrĩa ndona nĩ mũndũ wanyandĩkĩra. Mucere wa basmati, hĩndĩ ĩrĩa tuga basmati, basmati nĩ rĩtwa rĩa kuma na nja, basmati, na origin yayo nĩ India. By then I think Pakistan, Himalayas, kũu nĩkuo origin ya basmati. Kenya basmati nĩyo yandĩkĩ ĩkoragwo ĩgĩtwo pishori, koguo pishori nĩ rĩtwa roko rĩa basmati. So nĩ ngoretwo rĩngĩ ngĩigua tũkĩũrio nĩ ngũrani ya basmati na pishori. It's one and the same, no? Nĩyo? Ũrĩa, yes, it's one and the same. No ũrĩa basmati ni foreign, pishori is local. Local. Rĩu ũgakoraga ĩtiandĩkagwo Mwea basmati, yandĩkagwo Mwea Pishori. pishori. Oh. Mwea pishori, eh? Okay. Ĩyo nĩyo tofauti yayo. Na kĩrĩa kĩrĩngĩtũma, kĩrĩa kĩratũma wone pishori yakũrio rĩ, andũ a Mwea na nĩo marakũria, ti mĩciĩ a Mwea na nĩo marakũria, ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩkora ĩkĩhũthĩra mũcere wa pishori. Either ndagĩka ĩno kĩrĩa tuonire, na nĩkĩo ngugĩte he introduction ĩrĩa twĩkĩte as a society na other stakeholders ya Komboka, pishori ĩgĩkũra ngonia 20 to 25, Komboka ĩrakũra 40 to 50. Mũcere wa pishori nĩ ũndũ wa ũguo ũkũraga mũnini, na production cost ya Komboka na pishori, no fertilizers, fertilizers and fertilizers, mostly fertilizers. Otherwise maundu maya mothe nĩ ũndũ ũmwe. Nĩwona nĩ wahanda mũmera ũrakũra ngonia 20, hena ũngĩ ũrakũra ngonia 40. No nä ndärakärwo nä må ndå haha atä rä rä na nä tigo gå tinia gä thä njitoria ageni aku nä kä mekire basmati bishori ĩrĩa ya tene tondå yatararĩkaga wega mũno. Ũyũ nĩ njå mwethĩka yarĩ na kamũtararĩko keho kega. Nĩgetha Tondũ tũngiuga kĩndũ kũnunga nĩ kuga nĩ kũnunga ũru, no gũtararĩka nĩ gũtararĩka wega. Kaundu kega. Hau ngĩcoka hau ĩ ndĩkie harĩa nĩguo twerewe nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi wa Mwea ndakarĩe, kana Kĩrĩnyaga ndakarĩe bicũri, arĩe mũcere important. One, mũcere important umaga nuthu ya mbei ya bicũri. Mũrĩmi bata wake mostly ona ti kũrĩa, njuge akũria aingĩ ona mũno ti kũrĩa. Just I will give a scenario o kũu tumĩte Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ahanda nyanya ĩ grade 1 yothe ĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ, ĩrehwo na gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, iria cia gũthura na tũrĩa tũnini tũu nĩtuo mũrĩmi atigagwo arĩe. So the same case with the pishori, eh? Mĩciri taguo. Rĩu nake mũrĩmi wa mũcere arĩkia kũhanda basmati, basmati tondũ nĩyo ĩna mbeca nyingĩ, akona nĩ kaba ona angĩendia agũre mũcere ũyũ important wa raithi akorwe akĩhũthĩra guo. Ta society na other stakeholders nĩ tuonire ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria, no to mũrĩmi wa Mwea, nginya ona mũrĩmi wa Kenya, na nĩkĩo kũgerera the two iri na karo tuonire nĩ wega tũngĩetha variety ĩngĩ ĩgũciara mũno, ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ mũrĩmi. Ta rĩu example, Mwea ti aingĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ marahũthĩra mũcere ũcio wa kuma na nja. Aingĩ ao ahota gũthiĩ gũkora thĩinĩ wa mĩgũnda yao atinĩtie gaportion kanini, akahanda Komboka ya gũkarĩa, gũkũ kũngĩ nakuo akahanda bicũri commercial akendia. Oh. So that is the reason Na behind nä that. watwä wega, nä watå nä watwä ra gå tirä ngårani ya basmati na pishori. Basmati nä rĩtwa rĩa kuma na nja Yes. na pishori rĩtwa ritũ rĩa loko. Local. Haya, njoke kũrĩ we Dickson wanjĩra, mũkĩendia mũcere, one of the challenges nĩ ũhoro wa infiltration kana ũhoro wa kũingĩrĩrwo nĩ mũcere wa kuma na nja. Nĩ mũreciria ũhoro wa nenyu gũcenjia nginya mũcarie thoko cia na nja, mwendie mũcere wanyu na nja, tondũ Mwea nĩ inyuĩ andũ arĩa mena mũcere mũingĩ mũno, nĩ inyuĩ mũrũgamĩrĩire cooperative ĩrĩa nene ya kũrĩa mwena wa Mwea? Okay. In future, bwana Njoroge, tũreciria gũkorwo twĩna market nginya outside the country, na nĩkĩo tũrakorwo tũkĩ-educate our farmers marĩme mũno nĩgetha tũgĩe na maciaro maingĩ, tũbote nginya kwendia nja, tondũ kamũcere karĩa gokaga sometimes gakorwo kanini. Koguo nĩ ũkona mwaka ũkiuga nĩ gũthira, kana ona tũgĩkinya mweri-inĩ wa mũgwanja, ũgakora rĩngĩ mũcere ũrĩa ũretetwo nĩ farmers nĩ wathira, tondũ twendagia locally. Koguo in future rĩrĩa tũgũkorwo twĩna mũcere mũingĩ, a farmers mabota kũrĩma na produce ciaingĩva, tũkũbota rĩu nginya kwendia mũcere nja na twendie na thogora mwega. Bwana Waweru, nĩ maũndũ marĩkũ hihi, ta rĩu nĩ kwĩna mawatho ma thirikari, kĩndũ ta 2020 president wakuo Wa bũrũri wa Kenya gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta he ũndũ oigire ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mũcere kũgũrwo, effect ya ĩyo nĩ mwamĩiguire na ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ arĩmi nĩ marĩrengagwo kĩndũ, nĩ mũiguĩte effect cia maũndũ ta macio? Okay, so far no njuge nĩ wega kũrĩ thirikari na mũno mũno makĩria directive ĩyo ya ihinda rĩu, tondũ mũcere ihinda rĩu woimaga ciringi 65 nginya 70. Rĩrĩa kwagĩire directive ĩyo na gũgĩkinyanĩra, thirikari nĩ yona nĩ wega gũteithĩrĩria mũrĩmi wa Mwea kũgerera society ya Mwea Rice Growers Multipurpose. Kwaheanirwo kana twaheirwo directive no nginya basmati ĩrĩhwo mũrĩmi, that is basmati paddy, mũcere ũtarĩ mũthĩe, no nginya society ĩrĩhe mũrĩmi na thogora wa ciringi 85 o harĩ kiro ya basmati, ti variety icio ingĩ, basmati strictly. As MRGM twaheirwo directive ya 85 shillings a kilo. So from then, marketing section ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bwana Dixon, he is the marketing in charge, marketing officer within MRGM, no nginya tũngĩikarire thĩ to strategize. Yes, bei nĩ yona ya 85, tũgwĩka atĩa nĩguo tũhote kũrĩha mũrĩmi bei ĩrĩ igũrũ, bei ĩtakinyĩrĩkaga wega? Nĩ atĩ ona directive ĩkĩheanagwo, president we mwene nĩ authorizire, nguga nĩ ta nĩ ta ku authorize KNTC ĩgũre mũcere kuma kũrĩ society. Ũguo nĩ tũikarire thĩ na KNTC tukibanga mikakati nĩ mbei ĩrĩkũ KNTC ĩngĩhota gũtũgũrĩra mũcere, ĩngĩhota nayo kwendia kũrĩ other institutions cia thirikari, na society na ithuĩ tũhote kũrĩha mũrĩmi 85 shillings a kg, arabu na tũtigwo na operational funds, tũtigagĩkinyĩrĩre twarĩha mũrĩmi 85 na nĩ Itinga twahinga maguta. Itinga Itinga gũtirĩ wĩra maguta. ũrathiĩ na mbere. So that's exactly what we did, na mũrĩmi wa Mwea since then agĩteithĩka. Njuge nginya rĩu wendia wa mũcere kũgerera a body like a society ũkoragwo ũrĩ mwega, tondũ nĩ tũrona nginyagia ihinda ta rĩu thirikari ĩtingĩathire kwĩ mũndũ individual, mũrĩmi ekũnyitana hamwe, nĩ arĩ na ũndũ ũcio wa gũkorwo ena bargain power na nĩ kũragĩteithio andũ aingĩ. Like nao ndigwĩciria thirikari no yũke kwĩ